Na gũgĩciarwo ĩngĩ ya Starehe Girls. Methaga ciana iria ciumĩte handũ haceke mũno, na matũũra mamwe no ũigue mwana wanathomithio nĩ Starehe. No andũ haha, andũ clueless, andũ mũndũ ũtaramenya nginya nĩkĩ, na nĩwe president athurire nĩguo tũkorwo agĩtongoria ministry ta ĩno, ministry ĩrĩa ya bata mũno thĩinĩ wa Kenya, akauga Starehe mũtũrĩte mũtũnĩtio haha, mwaka ũyũ mũkuoyanĩrwo na macini. Nao nginya andũ arĩa masponsaga ciana cia Starehe makiuga nĩ ciaigana, nĩ ciaigana, ona reke ikare. Rĩrĩa president amenyire ndeto ĩno, ningĩ gũkĩoyanwo rĩngĩ. Aya nĩ andũ tũhũ, no marĩ tũhũ ũguo rĩ, nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, na akĩrutwo arĩ ta deputy president. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a kũrĩa mwena wa Rift Valley maraiguire mũndũ wao nĩ ahutio, maraugire So ũũ. Attacking a principal secretary to me on my own ground and on my own self is unwanted. It is demeaning the ministry, demeaning the PS who has done a lot for this country. And I want to ask the leader of majority to take lead. He should show leadership in his way he's doing things. To accuse a PS out of nowhere and he's not there to defend himself, I think is in extremely bad taste. And we detest it as leaders. Nĩ waigua nao andũ a Rift Valley maraugire ũyũ aca ndahĩtĩtie, nĩ arutĩte wĩra mwega mũno na nĩ anjia gũkĩrĩrwo. Rĩu mũndũ ũrĩa njũĩ nĩ agũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ Kĩmani wa Icũng'wa. Na hĩndĩ ĩrĩa twaiguire atĩ mũndũ witũ, mũndũ ũgwĩtwo, kana hĩndĩ ĩrĩa twaiguire mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ anjia kũrumio, ona tũtiaririe, nĩ twaugire gũtha biũ. Tũririkanagio njĩra ya mũtharaba, gũthĩnio, gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, ndikwenda niĩ maũndũ maingĩ. Matu-inĩ. Nake Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ mangĩaga kũririkanio kũrĩa maumire, gũkũ marĩ na kũrĩa merekeire, ũkamakora makĩrĩa marenge na makĩyacũhĩria njaũ. Tũratũraga rũraya tũcũthĩrĩirie o Kenya, nyakerwo akiuga tũtithiĩ, Ngai akiuga nĩ tũgũthiĩ kuo tondũ nĩ Niĩ ndikwenda kuongerera maũndũ maingĩ, no nĩ wega nyambe ngwĩre wĩ mwena ũrĩkũ. Inoro FM, niĩ nĩ nyendaga gũkũhe ũhoro ũrĩa ũngĩgũteithia na ũhoro wa ma mũno, na nĩ atĩ ndĩna ciringi nuthu mirioni. Mũthenya wa ira nĩ ũraiguire ahotani, no ũmũthĩ noguo gũgũkorwo. Na rĩu haha rĩ, hena ciringi 300,000, 100,000 na 100,000. Tũkĩanjia na rwĩmbo rũrũ rwa nyũmba itũ, rwĩmbo rwega mũno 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 rwa Joseph Kamaru. Oya thimũ yaku, hinya star 236 star 2 hash, wĩre Ngai onongorwo ti 300,000, nengere ici 100, na Ngai ahota gũkũnengere 300, kana ona ũngĩkĩhĩtia hau 100 kana 100. Star 236 star 2 hash. Ũririkane 1:30 nĩ ngwĩtanĩra. Gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩgetha tũgakinya matu-inĩ. Nake Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ mangĩaga kũririkanio kũrĩa maumire, gũkũ marĩ na kũrĩa merekeire, ũkamakora makĩrĩa marenge na makĩyacũhĩria njaũ. Tũratũraga rũraya tũcũthĩrĩirie o Kenya, nyakerwo akiuga tũtithiĩ, Ngai akiuga nĩ tũgũthiĩ kuo tondũ nĩkuo twaciarĩirwo. Ngai akiuga nĩ tũgũthiĩ kuo tondũ nĩkuo twaciarĩirwo. Twatũraga Amerika tũcũthĩrĩirie o Kenya, mũthũngũ aregete na ithuĩ. Ngai akiuga nĩ tũgũthiĩ kuo, thigira witũ nĩkuo rĩ. Ngai akiuga nĩ tũgũthiĩ kuo, thigira witũ nĩkuo rĩ. Eni. Twatũraga rũng'ũrĩ-inĩ tũcũthĩrĩirie ituamba, Amwe makiuga tũtithiĩ, Kĩmathi akiuga nĩ tũgũthiĩ kuo ng'ũndũ ya iria na ũkĩ. Mathenge akiuga nĩ tũgũthiĩ kuo nyũmba ya Mũmbi twĩbũngie. Nĩ twarugithirio cienja, kahũa gaitũ gakĩũra, na iria ritũ rĩkĩũra. Mũthũngũ mũirũ arega ngarĩa kaba irimũ rĩtakũĩ. Mũthũngũ mũirũ no mũthũnga ũrĩa ũthekaga cong'e. Nĩ mũru ũyũ. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa mũthũngũ mũirũ tũririkanage ĩno nĩ mĩario ya Kĩmani wa Ichung'wa na araririe ũhoro wa ma. Ũkona atĩ mwana na ndiũĩ ndeke njũrie, in fact nĩ ndĩrakenire mũno ira ndaigua Kĩmani wa Ichung'wa akĩaria ndeto ĩno, tondũ ũngĩhotekeka atĩa ũkĩiyũria thukuru nĩ ũramba kũũrio ĩ baba wanyu aumĩte county ĩrĩkũ, home county nĩ ĩrĩkũ, atĩ nĩgetha ũmenyeke ũkuoywo thukuru ĩrĩkũ. Na nĩkĩo mathukuru nĩ maranyaganĩrio na njĩra njũru mũno thĩinĩ wa ministry ĩno. Na in fact ona andũ aingĩ mararĩa two term, tani tondũ ndĩrarĩ wa two term throughout. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire ũrimũ ũrĩa warutwo gũkĩoyanwo ciana, ndĩrona ũrĩa ministry ya thigithania yaruta ũrimũ, ministry ya ũgĩ, ministry ya gĩthomo, ndĩrona ta ingĩgarũrũka. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Ĩno ministry yanakorwo na andũ angĩ kuma hĩndĩ ya Kamotho, kuma hĩndĩ ya Saitoti, gũgĩũka Matiang'i atĩ akiuga nĩ ũhoro wa merit. Rĩu nĩ ndakwĩrire mwana wĩna 71 oragia kaingĩ ndĩrendagwo njĩke atĩa ũngĩ, na nĩ acio. Na mũndũ arĩkia gũkorwo agĩka ũguo agathigitha na akaruta ũrimũ, gũgacoka gũgakorwo nĩ arateterwo haha. So attacking a principal secretary to me on my own ground and on my own self is unwanted. It is demeaning the ministry, demeaning the PS who has done a lot for this country. And I want to ask if the leader of majority to take lead. He should show leadership in his way he's doing things. To accuse a PS out of nowhere and he's not there to defend himself, I think is in extremely bad taste. And we detest it as leaders. Nĩ wakĩigua andũ a kũu nĩ manjia gũgĩtetera andũ ao, na ũguo nĩguo kũrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo icu, korwo ta rĩu ambunge othe a Mount Kenya nĩ maugire mũndũ ũgwĩtwo Rigathi ndakũhagũrwo, na mauge nĩ wao, ndĩna ma ndangĩahagũrirwo. Ndirauga ũguo ngiuga atĩ ũndũ ũngĩ, no nĩ wega nĩ wakĩigua ũrĩa kũrathire. Na njĩra nguhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti na mũhĩa wa Maina. Ngathĩti ya The Standard ĩrandĩka shaming judiciary, ngathĩti ya Daily Nation united in impunity, nayo ngathĩti ya Taifa Leo matakwa makali ya IEBC. Maya na mangĩ maingĩ nĩ marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩmũrĩka, na tondũ rĩu nĩ thinacara na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ, twambe tũigue rũmwe rwa kũnina stress, na nĩguo tũraugire rwa kũnina stress, no ngorwo tũkũigua ibungo igĩrĩ. Kuma hau nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ o tũgĩthiaga na mbere na kũmenya bũrũri witũ ũrathiĩ atĩa. No ũndũ ũrĩa wa mwanya mũno, na ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia mũno, na ũndũ ũrĩa ũngĩtũma nginya mũtũrĩre waku ũkorwo ũkĩgarũrũka, nĩ ũngĩkinya handũ ũtuĩke nĩ wamũkĩra ciringi ngiri magana matano. Ngiri ici magana matano ndũgũkĩamũkĩra wĩ wiki, harĩ magana matatũ na magana na igana rĩmwe na igana rĩmwe. Ici ngwĩhoka rĩu nĩ ũiguĩte andũ magĩkwĩra niĩ nĩ nyamũkĩrĩte, ũngĩ agĩkwĩra nĩ amũkĩrĩte arĩ mwena ũyũ. Ici ti mbia cia itherũ, na no kinya ikorwo ikĩamũkĩrwo. Kĩoe thimũ yaku rĩu na wĩre Ngai rĩu kũringana na ũrĩa gũkĩhana akũne imwe cia ici. Ndĩrecia thaa ĩmwe na nuthu, ithaa rĩtanathira kuma rĩu nĩguo ngwĩtanĩra cia mbere, na ndĩrecia ngwĩtanĩra ngiri magana matatũ. Rĩu oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash. Twambe tũnine stress na rũrũ. Rũrũ rwĩtagwo marirũ. Mwendo wakwa marirũ, irira rĩakwa rĩa ngoro, ndoiga niĩ ngwanĩrĩre munye mami hakiri kanjĩra nowe mwendwa wakwa marirũ ĩ marirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro ti-itherũ nĩngwendete oma mwendwa wakwa marirũ ĩ marirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro ti-itherũ nĩngwendete oma ndĩgwĩtaga marirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro we nowe ũrirũkaga ngoro yakwa ĩgathiĩ ribu we nowe ũrirũkaga thakame ĩkambatĩra wendo waku ũcainaga ta gĩcicio kũrĩ riũa yuraga ĩkĩaga rĩaratha rĩgathũa gwatuka gũgathera ndirĩ ndona ũngĩ tawe mwendwa wakwa marirũ ĩ marirũ kumagwo gũcokagwo ndirĩ ndona ũngĩ tawe mwendwa wakwa marirũ ĩ marirũ kumagwo gũcokagwo ndirĩ ndona ũngĩ tawe ndirĩ ndona mũthenya ũngĩ hĩtũka itakuonete waniĩ ona irio itirĩkaga nũmaga igacama tĩri ndakuona ngacanũka na ngaigua ndaiganĩra ngahingara wa mami o ta kaana kaihũrĩirwo we nowe ũhingũraga ngoro yakwa ya bacio baby no wenderira ũtuĩke wakwa wa maica mwendwa wakwa marirũ ĩ marirũ we nowe ndacagũra ũtũre ũrirũkaga gwakwa mwendwa wakwa marirũ ĩ marirũ we nowe ndacagũra ũtũre ũrirũkaga gwakwa nĩndũmĩirwo marũa nĩ thũ ciakwa na arata makĩũria wa wairimũ kaya gũkũrĩra kiumbu rĩu ndĩmaticaga nginyũkĩtie na irirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro rĩu marĩiguaga ũguo tũrendi tũrĩa natuo tũtũire tũnyendaga tuoka niĩ ndĩtwĩraga nĩ sori niĩ ndĩ na mwene mwendwa wakwa marirũ ĩ marirũ ona ngweka na thikwo ndikerirĩrio ũngĩ nowe mwendwa wakwa marirũ ĩ marirũ ona ngweka na thikwo ndikerirĩrio ũngĩ nowe. Albert Gacerũ rwĩmbo akaina na ndiũ kana mbeũ njĩthĩ ya matukũ maya no ĩhote gũkorwo na ciugo ta ici ciugo iraiguĩka tondũ rĩu nakuo hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo gũtiakĩrĩ maũndũ ma thimũ rĩu nĩ waremwo nĩ gũkorwo na feelings ũgakorwo nĩ ũrandĩka thimũ-inĩ na rĩngĩ hihi wahota gũkorwo ũkĩiguĩka na nĩ ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria na rĩu twambe tũnyitanĩre na mũhĩa wa maina nĩgetha twambe tũmenye marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria kuma hau rĩu tũgĩkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning ũngĩkũririkanagia ndĩna ciringi 500,000 na nĩ andũ atatũ na arĩ korwo wakorwo ũrĩ ũmwe wao 300,000 100,000 na 100,000. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara ĩrĩa yahĩtũkia ndagĩka 27 nĩ atĩ Akenya nĩ makũmithĩtie ngukumio ya ciringi birioni 11 mũbango-inĩ wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Minister Murkomen kwerekerwo nĩ mũingĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga akĩendwo atarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte thirikari yunĩre maitho andũ arĩa matharĩkĩire Rigathĩ wa Gachagua kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Othaya na aciari kũrĩa mwena wa Nyashaba Juja marĩ na ihũmũka thutha wa gwakĩrwo thukuru mwerũ wa sekondari kĩwanja-inĩ kĩrĩa kĩratũrĩte kĩrĩ wĩhitho wa hiti. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inoro FM, thinacara na ndagĩka 29. Twambe tũingĩre rĩu thĩinĩ wa marĩa marĩ magathĩti-inĩ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega ngwĩre atĩ wona ciahanda 1:30 nĩ tũgũkorwo na Mr Irongo Duati. Mr Irongo Duati akoragwo arĩ principal wa The Highway High School. Reke tũkorwo tũkĩmenya rĩu mathukuru maitũ ma secondary marathiĩ atĩa, na tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ ngũrani rĩ, ngengere irahũrwo atĩa, programu irathiĩ atĩa, ciana citũ no igũthoma ĩĩ, namo mabuku rĩ, subject imwe ta iria iraregwo rĩ, nacio igũthiĩ atĩa, nĩ subject irĩkũ ũngĩra mwana waku tondũ matigĩthiĩte mũno no acenjie akorwo agĩka kũringana na ũhoti. Rĩu maya mothe ti thaa ici, nĩ 1:30 na principal ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ maya ma gĩthomo. No rĩu nĩ wega tũingĩre magathĩti-inĩ, na ndĩna ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩka na ndemwa nene, matakwa makali ya IEBC. Mũthenya wa ira nĩguo kũrarĩ na kĩgomano nĩ kĩa andũ arĩa metagwo United Opposition, na marakorwo makĩaria na andũ megwĩtwo IEBC. Nao IEBC no mararora maũndũ matiganĩte na njĩra nguhĩ, maũndũ megiĩ gĩthurano gĩkĩ twerekeire gĩkĩ gĩgoka mwaka ũyũ ũroka. Ngaiga ngathĩti yothe, ngoya ngathĩti ya Daily Nation, United in Impunity. Rĩu aya nĩ andũ magakorwo nĩ akũgitĩra ũkora, handũ ha gũkorwo nĩ agũteithĩrĩria ũkora, nĩ akũgitĩra ũkora. Rũgano rũrũ nĩ rũgano rwa mwanya mũno, tondũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩteithia nĩo marakorwo makĩgitĩra kana makagitĩra mĩkora, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu reke ndigane na rũgano rũrũ, tondũ Mũhĩa wa Maina nĩwe ũgũkorwo akĩoya ngathĩti ĩno ya Daily Nation o ĩkĩrĩ na ng'ano ingĩ, na nĩ agũkorwo agĩcithũrima na njĩra ĩkinyĩire. Ngoya ngathĩti ya The Standard na ngoya rũgano rũrĩa rũtongoretie rwandĩkĩtwo Shaming Judiciary. Rũgano rũrũ nĩ rũgano rwa mwanya, na rĩu ngĩanjĩrĩria nĩ wega ngũcokerithia atĩ ndanerwo nĩ andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo mũgũthomaga magathĩti nĩguo ngeririe na nĩndahotana. Rĩu ndagĩka 59 kuma rĩu nĩguo ngwĩtanĩra mbeca cia mbere, na nĩ ndakwĩra ndĩna 500,000. Ingĩkiuga nĩ 300,000 ngwanjia nacio, reke ikorwo irĩ ciaku. Oya thimũ yaku rĩu ũhinye *236*2# ũkĩmenyaga atĩ ici nĩ mbia no kinya njĩtanĩre 300,000, 100,000 na 100,000, na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Ngathĩti ya The Standard, Shaming Judiciary. Ĩno nĩ ngathĩti ĩratwĩra atĩ ongorwo harĩ rũhonge rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rwĩrũgamĩtie nĩ rũhonge rũrũ rwa ũcirithania. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ rũhonge rũrũ rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ĩkandĩka na gĩthũngũ kĩega mũno, blind to power, atĩ rũhonge rũrũ wona rwahinga maitho rũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũkĩmenya nũ wĩ mwena ũyũ wa gĩũteti kana nũ wĩ mwena ũyũ ũngĩ wa gĩũteti. No rĩu nĩ thoni ihana atĩa atĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ũyũ nĩwe vice chairperson, vice chair wa JSE, JSC. Rũu nĩ rũhonge rũrĩa rwandĩkanaga thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania. Mũnini wa chairman nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa makoragwo marĩ a UDA, nĩ kĩama kĩrĩa kĩratongoria gĩtongoragio nĩ Dr. William Ruto. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraheana ũhoro ũrĩa ũrĩ ho atĩ ica ikuhĩ President William Ruto nĩ ararĩ na kĩgomano gũkũ mwena wa Nairobi kĩa kĩama kĩa UDA, na nĩ thingira-inĩ wa iregi. Mũnini wa mũtongoria wa JSC, ũyũ nĩwe vice chairperson, nĩ ahũrĩtwo mbica hau ena ngobia ya UDA nena matonyo ma UDA. Gũgakĩũrio rĩu rĩ, no gũthiĩ ũguo? Na by the way njũrie, tiga Kenya rĩ, nĩ harĩ bũrũri ũngĩ ũngĩthiĩ ũguo? Ndeto ĩno nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkarehe kĩenji mũtĩ mũno, na andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kuga ũũ nĩ ũndũ ũtangĩkorwo ũkĩhanĩka. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe na arĩ commissioner wĩtagwo Macharia Njerũ, nĩ augĩte mũndũ ũgwĩtwo Ruto Ndagĩrĩirwo orona hanini nĩ gũkorwo arĩ wa JSC kana rũhonge rũrũ rwa kwandĩkana thĩinĩ, kana rũhonge rũrĩa rũramataga maũndũ megiĩ mawatho na maũndũ megiĩ magoti, na akoiga nĩ ũndũ unprecedented for a JSC commissioner gũkorwo nĩ wa kĩama oro gĩothe na gwĩkĩra matonyo. Kiugo nĩ unprecedented nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kuonekana rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na rĩngĩ hihi akiuga nĩ unprecedented aroiga rĩngĩ nĩ thĩinĩ wa nginya thĩ yothe. Rĩu ũũ nĩ ta kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto, mbica yake ĩkahũrwo hau ena nguo na matonyo ma UDA, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka akorwo atakwegemera mwena wa thirikari, na ta ũrĩa ngathĩti ĩroiga rũhonge rũrũ is blind to power. Rĩu ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ atĩ ica rĩtarĩ haraya nĩ kũracagũrirwo majaji 15 arĩa marehĩtithirio kiumia gĩkĩ a Court of Appeal. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka o aya megwĩtwo Judicial Service Commission ĩno ĩna Ruto, na Ruto ũyũ nĩwe wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Rĩu ningĩ nĩ marenda gwetha majaji mangĩ ma court of, ma High Court, kana majaji marĩa magũkorwo magĩthurwo nĩo magũkorwo makĩmathũrima. Rĩu rĩ, bũrũri ũgatigarĩra ha? Mũthuri ũyũ gwĩtwo Isaac Ruto nĩ arũgamĩte arĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Bomet, na agĩtuĩka gavana wa Bomet mwaka-inĩ wa 2013 na kĩama gĩake gĩa chama cha mashinani. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ rĩu andũ aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na kuga mũndũ ũyũ no kinya akorwo akĩyeheria. Mawakiri mamwe magĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo kana wakiri metagwo Mutuman Kanata Ed Mũrĩmi Advocate, aya nĩ arĩa mandĩkĩire rũhonge rũrũ rwa JSC na makauga ũyũ nĩ ũmwe no kinya akorwo akĩyeheria. Nĩ kũrĩ andũ angĩ marakorwo makiuga na makauga na njĩra njega atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũkorwo atĩ fountain kana reke njuge gĩthima kĩna gĩko no kĩrute maĩ matheru. Koguo gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũyũ akorwo nĩ wa UDA na akorwo atĩ ndagwathĩkĩra kĩama kĩa UDA. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao marathiĩ na mbere na kuga atĩ rĩu nĩ gũkinyĩte handũ makũmbĩ ma gĩũteti no kinya makorwo makĩeherio thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũcirithania. Mwaria ũmwe nake wĩtagwo Maridzo Nyawa nĩ oigĩte atĩrĩrĩ, basic hygiene, gotheru kanini ka rũhonge rũrũ gatiretĩkĩria Isaac Ruto akorwo arĩ hau. Ona towe kĩama kĩrĩa gĩtagwo Consumer Federation of Kenya, Secretary General wao etagwo Stephen Mutoro nĩ oigĩte atĩ rĩu nĩ ihinda Koome oe ikinya na Ruto akorwo akĩeherio, Isaac Ruto. No kũragĩthiĩ na mbere na andũ angĩ kwaria, ona Ndegwa Njirũ noyo akoragwo arĩ wakiri, nake nĩ oigĩte atĩ hatirĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka mũndũ ũranyitithania na kĩama kĩa ũteti, kĩama rĩu kĩ muoyo, ti ciama iria nguo, kĩama kĩ muoyo na kĩama kĩrĩa kĩrathana, akorwo nowe ũgũkorwo agĩcagũra andũ arĩa marĩcirithanagia thĩinĩ wa Kenya. Nĩ wega tũririkane atĩ nĩ kũrĩ andũ marakorirwo makĩhĩtithio ica ikuhĩ, na ndeto ĩno hihi nonga nĩkĩo ĩrakĩrakarĩra andũ magakĩigua nĩ marararakwo nĩ ndeto ĩyo, na ndikwenda gũkinyia ndeto ĩyo hau tondũ no kũrĩ maũndũ mangĩ marĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ĩno ya karatathi ga kerĩ yandĩkĩte clueless, clueless. Ũũ nĩ ta kuga atĩ aya nĩ andũ matarĩ na ũmenyo oro na hanini, na ndeto ĩno ĩrahanĩkĩire kũrĩa mwena wa Naivasha. Mũthenya wa ira ministry ya gĩthomo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrwo PS na mũno CS nĩ andũ mataramenya nginya ũrĩa kũrathiĩ na marĩ nja wa mũthako thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, na ngarigwo president amaigĩte haha meke atĩa ũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũtaramenya aya nĩguo mahana. Mũndũ ũmwe wa arĩa mararirie nĩ Kimani wa Ichung'wa, na Kimani wa Ichung'wa nĩwe leader wa majority, na ararĩirie kũrĩa Naivasha kũrĩa mbunge magomanĩte, na arauga aya matiramenya nginya ũrĩa kũrathiĩ. Na tondũ ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte ndeto ĩno na ndĩna mĩario yake, O tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka magathĩti, amba ũigue mĩario ya Kĩmani wa Icũng'wa ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩratongorio nĩ andũ mataramenya nginya ũrĩa kũrathiĩ. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mararĩrio nĩ ambunge, na maũndũ mamwe mamo nĩ atĩ ta Kĩmani wa Icũng'wa nĩ aroigire atĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gazette notice ya kuga atĩrĩrĩ, ndethiki nĩ mbia cigana na uniform nĩ mbia cigana. Ũcio akĩrĩ ũndũ mũritũ, gĩtũmi nĩ tondũ kũrĩ andũ marathiĩ makerwo ndethiki no kinya ũke nayo na nĩ ya ciringi 5,000 kana ũrute mbia 5,000 nĩgetha ndethiki ikorwo ikĩrutwo. Rĩu maũndũ ta maya makarehe gĩthĩna kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mararĩ ho ma woyani wa ciana. Nĩ kũratuĩka ministry ĩno ĩ thĩ mũno kĩ maũndũ, gũgatuĩka ningĩ nĩ kũrĩ maũndũ ciana imwe iroyagwo mũndũ agatũmwo thukuru kũndũ kũraihu mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona ministry ĩno nĩ maroririo, inyuĩ mũrona tarĩ ciana gĩcunjĩ kĩigana ithiĩte thukuru, na ciorio marauga nĩ 97% kana ciana 97 harĩ igana nĩ iribotete thukuru, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu aya erĩ nĩ marokereirwo makĩria. Tũraria ũhoro wa CS wa gĩthomo wĩtagwo Julius Ogamba na PS wĩtagwo Professor Julius Bitok. Mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Ugenya, Ugenya ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Siaya, Siaya nayo ĩrĩ kũrĩa mwena wa Nyanza ĩrĩa yarĩ Nyanza ya tene, wĩtagwo David Ochieng nĩ arakorirwo akiuga thigithigi ĩrĩa ĩkoretwo kuo maũndũ-inĩ megiĩ transition kana kuma hĩndĩ ya kĩgeranio gĩekirwo nginya rĩu nĩ maronania aya erĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra. Ona to marakorirwo makiuga ũguo, mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Nyatike ũyũ etagwo Tom Odege nake arakorirwo akiuga atĩ gũtuĩka atĩ mbeca nĩ heane nĩ ministry na igakinya 50%, ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wa ma tondũ ona kũrĩ mbeca nyingĩ mũno cia mĩaka ĩngĩ itarĩ ciarutwo. Ũyũ towe mũndũ ũgwĩtwo Tom Odege nĩ aracokire aroiga ona ũrĩa mũrakorirwo mũkĩoyana, grade 10 placement had been anak, yani nĩ kĩũndũ kĩrakorirwo na gĩthũri kĩũru mũno, na ndĩreciria ona korwo no gwĩkwo ũthuthuria twahota kuona maũndũ manene mũno harĩ thukuru iria nene ũiguĩte andũ amwe maumĩte mĩena ĩmwe. Mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kitutu Masamba ũyũ nake etagwo Obane aroigire atĩ gũtuĩka atĩ mabuku marĩa matwarĩtwo nginya rĩu thaa ici nĩ 57%, tondũ mabuku ma grade 10 andũ arĩa tũratwarire grade 10 nĩ 57% nĩmo mabuku marĩa makinyĩte. Nĩ ũndũ ũronania aya matiramenya ũrĩa mareka tondũ gũkoretwo na mĩaka ya kwĩharĩria, years of preparation. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ĩno nĩ ministry ĩragĩtuĩka nĩ gũthira ĩragĩthira, na nĩ ministry ĩratongorio nĩ andũ mataramenya ũrĩa mareka. Orona hau karatathi ga kerĩ nĩ haronania rĩu ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo, kũratuĩka mwana wa 6 gĩcunjĩ gĩa 34.9% harĩ ciana cia 6 matingĩthomera ibuku rĩa grade 3. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo, na ngũkinyia hau. Nĩ harĩ rũgano ingĩathoma no nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ngũkorwo ngĩrũmũrĩka o tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ rwa andũ arĩa marakorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Russia, kwĩna mbu nene mũno bũrũri-inĩ, mũndũ agakorwo nĩ athiĩ agathiĩ Russia. Ta rĩu harĩ mũndũ ũmwe we ona ndathiaga Russia, ambire gwĩkora kũndũ gwĩtagwo Istanbul Turkey, agĩcoka agĩthiĩ nĩ wĩra athiĩ Russia, agĩkorwo nĩ akorwo akĩoywo arĩ mũjeci. Na rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, gĩkundi kĩmwe nĩ kĩroiga thĩinĩ wa Ministry ya Foreign Affairs gũkorwo na desk ya kũmũrĩka maũndũ marĩa megiĩ andũ arĩa me Russia, tondũ andũ acio nĩ maroragwo na njĩra njũru mũno na kũrĩ bamĩrĩ cina kĩgirĩko kĩnene mũno. Rĩu nĩ thaa 1 yatigaria ndagĩka 17, nake ũyũ nĩ Mũhĩa wa Maina tũtware ngathĩti-inĩ ya Nation ngĩkũririkania atĩ maũndũ no marathiĩ na mbere magĩrĩte kwa Inoro. Ta rĩu thutha wa ndagĩka 47 nĩ ngũkorwo ngĩtanĩra mbeca cia mbere, na arĩkorwo hihi ingĩkorwo nĩ 300,000 nĩwe ngwĩtĩra. Oya thimũ yaku ũhinye star 236 star 2 hash. Macio mangĩ weterere. Mũhĩa wa Maina. Thengiũ mũno mwarimũ. Tũkiuma rĩu ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard, twathiĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation, na ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ maabitha nene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arĩa makoretwo makiuna watho, na yandĩkĩte "United in Impunity". Guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ngathĩti ĩno harĩ na mbica ya Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, na guoko-inĩ gũkũ kũngĩ harĩ na mbica ya waziri wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. Gachagua nĩ atharĩkĩirwo na arũmĩrĩri a kanitha wa Angirikani wa Wĩtima kũrĩa mwena wa Othaya, Nyĩrĩ, mũthenya wa Jumabiri, igongona-inĩ rĩrĩa rĩahithũkĩirwo nĩ ikundi cia nyanake na borithi arĩa maikirie tear gas na ona makĩrathũkia rithathi thĩinĩ wa kanitha, na nĩ igongona rĩakorirwo rĩkĩharagana na njĩra nene. Etĩkia matirĩ mona ũndũ ta ũcio. Thutha wa ngero ĩyo, Murkomen, minista wa ũgitĩri, nĩ akorirwo akĩruta ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akiuga mũnene wa rũhonge rwa ũgitĩri thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri oro hamwe na maabitha a ũgitĩri nĩ mathĩtwo moe makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa mahithũkĩire kanitha ũcio na kũrehe gĩthagathago, nĩguo gũtigĩrĩra gĩko ta kĩu gĩtikahanĩka rĩngĩ. No rĩu nĩ thikũ 4, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana, kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraikio ngono ona kana akandĩkithia ndũmĩrĩri. Ngathĩti ĩroiga nĩ ciĩko cia kũhithĩrĩra arĩa marĩ no cuke thutha wa mũndũ gwĩtwo Murkomen, Kanja wa Kĩroco, mũnene wa borithi, mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria Mohamed Amin, mwaria wa borithi Mũciri Nyaga, Joshua Nkanatha nĩwe mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, na Jasper Ombati nĩwe komanda mũnene wa maabitha a ũgitĩri mwena ũcio. Aya othe marerĩkana nĩo maranyitanĩra gũkorwo makiuna watho na kũhithĩrĩra kana gũkunĩka mahĩtia. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere, rũgathiĩ karatathi ga kana na karatathi-inĩ ga gatano. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga gatano, nĩ ũkuona mbica ya imwe cia ngari iria ciegemetio nja ya kanitha ũcio wa Angirikani wa Wĩtima ũrĩa ciathũkangirio, na harĩ na mbica cia CCT, cia video cioirwo nĩ andũ na thimũ ikĩonania ũrĩa mũthigari ũmwe mahũraga ngari ici icicio makĩhũthĩra rithathi mũthenya meĩroreirwo. Ngathĩti rĩu nĩ ĩrorio ciũria, ĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire, borithi makarathũkia rithathi hamwe na tear gas marongoreirie andũ matarĩ na ũcuke, na ikundi cia nyanake iria ciokire irangĩirwo nĩ maabitha a borithi magaikia mahiga nĩguo gũthararia igongona rĩa mahoya, gũtirĩ mũndũ woeirwo ikinya. Ĩ nũ naũ ũkoretwo oretio kĩũria? Athiriti a Rigathĩ wa Gachagua na nĩ makĩarĩtie makoiga gĩko gĩkĩ nĩ gĩa gĩconoko. Maroiga Gachagua orire hamwe na arũmĩrĩri arĩa marĩ kanitha-inĩ ũcio na njĩra ya magũrũ, tondũ ngari ciao nĩ ciakorirwo ithũkangĩtio, na ministry ĩkĩra no ũtuĩria wa naihenya nĩ ũgwĩkwo. Ĩ nĩ thikũ cigana cigũthiĩ na mbere gwetererwo mangĩgeka ũtuĩria ũyũ wonekanire mũthenya barigici? Na mũthenya wa ira, waziri Murkomen arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ arakorirwo akĩũria atongoria a kĩũteti metheme na ũteti wa mbũkĩrĩra, na ũhoro ũyũ nĩ ũkũigua mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, ngathĩti ĩno ya The Nation nĩ yandĩkĩire Murkomen na nene a ũgitĩri ndũmĩrĩri, na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ ũracokia. Ta rĩu mũnene wa maabitha a ũgitĩri kana kamĩtĩ ya ũgitĩri kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, Regional Commissioner Joshua Nkanatha, na Jasper Ombati, komanda wa maabitha a borithi mwena ũcio, na ningĩ oro hamwe na mũndũ ũretwo Abraham Mugambi nĩ wa DCI, gũtirĩ ona ũmwe ũcoketie ndũmĩrĩri iria mandĩkĩirwo nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ĩkoretwo ĩgĩtarĩria imwe cia ciĩko iria ikoretwo igĩtũngio Rigathĩ wa Gachagua, no maabitha aya morio maraugire maheo kana matũmĩrwo ndũmĩrĩri ya kũririkanio mũthenya wa ira, no matirĩ maracokia ndũmĩrĩri ici. Mwaria wa borithi Mũciri wa Nyaga harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa akorirwo akĩruta oigire Ombati na maabitha angĩ nĩ megwĩka ũtuĩria wĩgiĩ gĩko kĩu na mathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Ũthaya na gũikia ngono arĩa mangĩkorwo makuruhanĩte na ciĩko icio, no yarĩ o mĩario tu. Kũrerĩkana maabitha 15 nĩo makorirwo makĩheo ikundi 20 kana nyanake 20 iria manyitanĩire nacio kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na makĩheo watho mathiĩ matharĩkĩre Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ũhoro waririo nĩ abitha ũmwe warĩ thĩinĩ wa gĩikaro. Na ciĩko ici ciahanĩka, mheshimiwa wa kũrĩa Mathĩra Eric wa Mũmbi Akoretwo akiuga Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wathugundĩte njama ya gwĩtharĩkĩra we mwene. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, nĩ ndakora ciĩko ici no iramenererio nĩ gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, akiuga nĩ gĩko gĩa gĩconoko na kuona atĩ thirikari ĩroiga atĩ Gachagua nĩwe wetharĩkĩire, no ũhoro ũyũ nĩ wonekanire atĩ Gachagua ndarĩ na thigari ciokĩte na ngari cia Land Rover na maabithaa marĩ na mĩcinga, gũkoneka warĩ ũhoro wa maheni ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ athiriti arĩa marĩ mwena wa thirikari. Wakiri ũretwo Kariũki wa Mwangi nĩ aroiga ũhoro wa maabithaa a ũgitĩri gũthiĩ na mbere gũkira na kwaga kũheana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ gĩko kĩu nĩ kuna kĩhoto kĩa Kenya ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkorwo magĩkinyĩrio ndũmĩrĩri. Na mũthenya wa ira, rũhonge rũrĩa rũthuthuragia ũruti wa wĩra wa maabithaa a borithi rwa IPOA rũrerĩkana nĩ rũrandĩkĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarĩgĩrĩire gũkorwo ĩkĩrekererio kũrĩ nyũmba cia mohoro, no gũtiũĩkaine ningĩ nũ ũrawahũrire thimũ kũu kwa IPOA. Ndũmĩrĩri ĩno ĩraigwo mũhohio. Harĩ na abitha ũmwe kũu kwa IPOA warĩtie na ngathĩti ĩno na akoiga harĩ na ndũmĩrĩri nyandĩke ĩkaigwo draft-inĩ, nĩ tũkũmĩmenyithia kũrĩ mũingĩ, no gũkinyagia rĩu tũtirĩ tũraheo rũtha rwa kũmĩrekereria kũrĩ mũingĩ. Ciĩ haha karatathi-inĩ gaka ga mbere, ga kana na ga gatano ka ngathĩti ĩno. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ, nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno kũrĩ na Akenya arĩa makorirwo makĩgurario hĩndĩ ya tharĩko ĩrĩa yatabanirio kũrĩa ũbarothi-inĩ wa Amerika mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩ mwaka-inĩ wa 1998. Nĩ marathiĩte igoti-inĩ rĩa Milimani makĩenda kũrĩhwo ngarama, no igoti nĩ rĩrainamirie ngoro ciao, rĩrarega gũkorwo rĩkiuga marĩhwo ngarama. Andũ makĩria ma 1,500 nĩo marathiĩte gwetha mwerekera kũu igoti-inĩ rĩu kumana na ngero ĩyo ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matanyihĩire 200. Tharĩko ĩno yathugundirwo nĩ arũi a gĩkundi kĩa Al Qaeda, na kũringana na itua rĩrĩa rĩraheanirwo nĩ igoti, rĩroigire atĩ igoti rĩtirĩ na ũhoti wa kuga kana gwathana marĩhwo ngarama nĩ thirikari. Na itua rĩrĩ rĩrokire rĩ igũtha inene, tondũ ũmwe wa arĩa maratongoragia kũhoya andũ aya marĩhwo ngarama, Reverend Evanson Ndung'u wa Gĩtu, nĩ erĩga gũkorwo akĩhurũka thikũ 2 thiru. Harĩ na ũngĩ ũretwo George Ngigĩ wa Njoroge, arĩ na mũrimũ wa cancer stage 4, na Njoroge aroiga cancer ĩno yoimanire na nguraro iria agĩire kumana na tharĩko ĩno. Marathitangĩte cira wao kũhetũkĩra gĩkundi gĩtagwo Kituo cha Sheria, makĩrũgamĩrwo na wakiri mawokiri John Mwarĩri, Nicholas Mwendi oro hamwe na John Haminwa. Moigĩte rĩu nĩ megũthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko kũregana na ihoya rĩrĩ kana itua rĩrĩa rĩraheanirwo mũthenya wa ira igoti-inĩ rĩu rĩa Milimani. Karatathi ga gatatũ, maabitha a borithi kũrĩa mwena wa Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi nĩ marekire gĩko gĩa tha kĩnene mũno, tondũ kairĩtu karetwo Sandra Cherono, kairĩtu ka mĩaka 19, nĩ karekĩte kĩgeranio kĩa grade ya 9 KJSEA, na karetwo thukuru-inĩ ũmwe wa secondary wĩtagwo Ndalat Ga Girls ũrĩ kũrĩa mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi. Kairĩtu gaka karathire ũraihu wa kilomita 10 na magũrũ thutha wa kwaga ũrĩa gegũthiĩ thukuru. Karathiĩ ceceni-inĩ ĩyo ya borithi na karatarĩria thigari ũrĩa konete ruo rwa kwaga kũingĩra thukuru kana grade ya 10. Maabitha aya maracangithania mbeca na nĩ karatwarirwo thukuru, marakagũrĩra nginya uniformu cia. Ũrĩa ũgamba waziri wa gĩthomo arekorire agĩkundio mwaki nĩ ambunge kũrĩa mwena wa Naivasha, ciĩ hau karatathi-inĩ ka 7 ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaa rĩikaire, karatathi ga 12, rũgano rũrũ tũrarĩ naruo mũthenya wa ira rwa ũrĩa andũ marahamũrithio kwao nĩ arũi kũrĩa mwena wa Laikipia ya rũgongo kumana na ciĩko cia ũici wa mahiũ. Karatathi ga 15 katuni nĩho karĩ. Harĩ na andũ a boda boda haha marathiĩ makuĩte kĩmũrĩ mathiĩ gũcina, na harĩ na ngari ya kuruhana mũtino-inĩ nĩ yacinwo. Andũ a nduthi nĩ marehete gĩthagathago kĩnene mũno gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na matũra marĩa mangĩ. Ĩyo ngathĩti nĩ ndaiga thĩ, mwarimũ, thengio mũno. Nĩ wega mũno, mũhĩa wa Maina, nĩ gũtũtwara thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na njĩra njega mũno. Na rĩu ciatigara ndagĩka 7 tu nĩgetha ikorwo ikĩhanda thaa 1, na ona kũrĩ oro ũguo, reke nyambe hutie mĩario ya Kĩmani wa Icũng'wa. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Nĩ wega Kimani wa Icũng'wa, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo mũndũ arĩ wĩra nĩ Nairobi na no gũkũma andũ arĩa me macinani na ndaramenya ũrĩa mararuta wĩra. Na rĩu ngũmenyithie, rĩu ciatigara ndagĩka 6 nĩgetha ĩhande wega 1:00, na ndĩna mbia ciaku. Na arĩ korwo wageria rĩu ĩ ngwĩtĩre 300,000 ĩ, kana 100 ĩ, kana 100. Mbeca cia mbere nĩ 1:30, ndagĩka 34 kuma rĩu, nĩ *236*2#. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kiro nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina, na iticinaga icina rĩnini, nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi. Nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene "Mũgambo wa mũrĩmi". Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ itũũra rĩa Kairi, na Kairi ĩrĩ Kĩmahũrĩ, nayo Kĩmahũrĩ ĩrĩ gũkũ Kĩeni Nyĩrĩ. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mũtumia, na ũyũ nĩ mũndũ watuire itua akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Harĩtwa njĩtagwo Teresa wa Mbici, na gũkũ gwitũ gwĩtagwo Kairi, Kĩmahũrĩ, Kieni East, na niĩ ndutaga wĩra wa kũrĩma, na gũkũ andũ manjĩtaga nyina wa Njũ. Ĩ Wanjũ, wanjĩrĩirie ũrĩmi atĩa? Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩma ta mĩaka 20 mĩthiru, na kuma rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ norĩo ndambĩrĩirie wĩra wa kũrĩma, tondũ gwitũ kwarĩ Nyĩrĩ taũni. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ ngĩkora kwĩ mĩgũnda na kũrĩ na maĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngĩkĩambĩrĩria gũkĩrĩma, na ngĩambĩrĩria kũrĩma mboga, ngĩambĩrĩria kũrĩma karati, ngĩambĩrĩria kũrĩma waru, nĩ tũrĩmaga beetroot, nĩ tũrĩmaga courgette. Gũkũ kũrigania na mũtitũ wa Mount Kenya, nĩ andũ aingĩ matangĩtĩkia nĩ kũrĩmagwo mboco, no Wanjũ thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ona nĩ mboco thaka mũno arahũra. Ta rĩu haha nĩ ũrona nĩ ndĩrarĩmĩte mboco, na nĩ kũgetha tũragetha. Rĩu nĩ gũcihũra tũrahũra. Nĩ ndĩrahũrire ngũnia 5. Andũ maugaga hihi gũkũ na tondũ nĩ mũtitũ-inĩ gũtingĩkũra mboco, no ndĩrenda kũmwĩra nĩ ikũraga na igakũra na njĩra njega mũno. Ona koguo gũkũ ũngĩruta wĩra ndũngĩhũta. Kĩndũ kĩrĩa Wanjũ anarĩma na akarĩma na akarĩma rĩngĩ nĩ kabici. Kabici nĩ ngũrĩte ihinda inene mũno mũno mũno, na wakorwo kũrĩ kĩndũ kĩanahe mbeca nĩ ũhoro ũcio wa kũrĩma mboga, nĩ tondũ mboga ĩgũragwo na kĩongo kĩongo kĩongo, na kũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩma ũkore kwĩna mbeca nyingĩ mũno, na kũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩma gũkorwo gũtarĩ mbeca. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa wakora kwĩna mbeca nyingĩ nĩ kũrĩhaga ihinda rĩrĩa wanakora gũtarĩ mbeca. Na koguo ingiuga atĩ ũrĩmi nĩ mwega na andũ mahĩmbĩrie ũrĩmi, nginya andũ anini arĩa maregete kũruta wĩra. Ũndũ ũrĩa gũkũ gwĩkaga, ũngĩtuĩka kĩgũta ndũngĩona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, no ũngĩtuĩka wa kũruta wĩra, ũrĩmi nĩ mwega na nĩ ũrĩhaga. Waru Wanjũ no arĩmaga. Nĩ ũrona haha ndĩna waru. Waru gũtirĩ hĩndĩ nyendaga kwaga, nĩ tondũ waru wa mbere nĩ irio, na nginya cia gũkĩendia nĩ twendagia. Tũrĩmaga waru ĩgwĩtwo cangi, nĩ tũrĩmaga waru ĩgwĩtwo tigoni, na ciothe waru icio nĩ ciĩkaga wega mũno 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 gũkũ. Ũngĩhota tu o kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na waru icio nĩ ituĩkaga ũteithio mũnene mũno kũrĩ ithuĩ financially, ona nginya ũhoro-inĩ nginya wa gũkĩrĩa. Karati ya Wanjũ maita maingĩ nĩ mũheaga mbia. Tũrĩmaga karati gũkũ, rĩngĩ hihi no korwo nĩ mũcionagĩra thoko. Karati gũkũ ciũkaga wega mũno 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 mũno, na karati nĩ kĩndũ kĩngĩkũhe mbeca mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waita karati ciamera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, karati ĩyo ĩgĩkũra nĩ ĩkaumia ngũnia nyingĩ mũno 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 mũno, na ngũnia icio nĩ igakũhe mbeca njega, na nĩ ũgatuĩka wa gũkena nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka wa kũgetha karati icio. Na okorwo kũrĩ kĩndũ kĩanahe mbeca biũ nĩ karati. Ĩ Wanjũ, ũrĩmi rĩ, we no uge nĩ mwega? Ĩĩ, no njuge ũrĩmi nĩ mwega, nĩ tondũ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩma niĩ ndirĩ ndathĩna. Ciana ciakwa nderete na ũhoro ũcio wa gũkĩrĩma, na ngacithomithia na ũhoro ũcio wa gũkĩrĩma. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba ndĩhumbaga o mũgũnda ũcio, na koguo niĩ no njuge ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. Ona haha nĩ ũrona nĩ njakĩte nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno ndĩmĩakĩte ona kũrĩma. Ndirĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ atĩ njuge atĩ ndanandĩkwo nĩ mũndũ kana handũ. Niĩ ndũrĩte o nĩmĩte, koguo kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, kana nĩ mahiũ kana nĩ ndũĩ, ndutĩte o mũgũnda ũrĩkũ, kana nĩ kanyũmba gaka, onako ndĩgakĩte na ũhoro ũcio wa gũkĩrĩma. Koguo ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. Wanjũ, Wĩra waku nĩ mwega mũno, aria na atumia arĩa angĩ. Atumia no ndĩmere ũhoro wa kũruta wĩra nĩ mwega. Andũ manauga atĩ ũhoro wa kũruta wĩra mũndũ nĩ agĩaga gĩko. Niĩ ndirĩ ndagĩa gĩko, ona ngoragwo ndĩ smart mũno ngiumagara, nĩ tondũ nĩ nyonaga gakuo kega ga kwĩhumba. Koguo ũhoro wa kũruta wĩra nĩ mwega mũno mũno. No ũngĩtuĩka kĩgũta, ũtũra hĩndĩ ciothe mũhĩtanagia nginya na mũthuriguo, nĩ tondũ nĩ ũramwĩtia gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. No ũngĩtuĩka mũndũ wa kũruta wĩra, ona nginya mũhuko waku nĩ ũrĩgĩaga mbeca, ona gũtirĩ hĩndĩ mũgakorwo na nyũmba atĩ ndũrĩ na kĩ kana kĩ, tondũ hĩndĩ ciothe ũrĩkoragwo na mbeca mũhuko. Koguo atumia mũkĩre mũrute wĩra, wĩra noguo ũngĩgũteithia. Nĩma watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra mũtheru, wĩra wa Wanjũ onake no mũtheru, na ona tondũ atwĩra ahikĩte kuma Nyĩrĩ taũni, we ndarĩ etĩkĩra kũgĩa gĩko tondũ tĩri ti gĩko, na nĩ ũndũ wa wĩra wake wa mwanya njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi ona to gũkũ kĩmahũrĩ no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ kwa Mbĩcĩ, gũkũ nĩ Kairi, Kairi ĩ Kĩmahũrĩ, Kĩmahũrĩ nayo ĩ Kĩeni Nyĩrĩ. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo ũgũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ ĩgũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Ile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa angukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipa na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magera gũkũ mahũrĩ kabaru, nĩmaga waru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Ĩno nĩyo thaa ĩmwe nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩhandĩte, nake ũyũ nĩ mũhĩa wa maina nĩgetha tũmenyithie mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere na gũkinyĩra metha itũ ya mohoro. Ũguo nĩ ta kuga atĩ rĩu thutha wa ndagĩka 29 nĩguo ngwĩtanĩra mbia cia mbere harĩ ici 500,000. Oya thimũ yaku na thaa 1:30 weterere nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, na thaa 1:30 ndũkaume thĩinĩ wa mĩtambo. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98 gaturumo kenda. 98 gaturumo kenda. Inoro rũcinĩ. Akenya gũkũmithia ngukumio ya ciringi birioni 11 ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Minista wa ũgitĩri Murkomen kwerekerwo nĩ mũingĩ na atongoria Kĩrĩnyaga atarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte thirikari kũnĩra maitho arĩa matharĩkĩire Gachagua kũrĩa kanitha-inĩ mwena wa Othaya, na aikari a Nyacaba mwena wa Juja gũtũgĩria mwaka wa thukuru mwerũ wa sekondarĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa ũratũire ũrĩ wĩhitho wa hiti. Watu wanakuja wa ile mlego ingine, wanajibebea maguns, wanaenda kwa kanisa. Ote mondo ngekuera nguni yako mubura kanitha-inĩ. Mebia meto mebia, especially kanitha-inĩ. Those are money lost in the sense that they have claimed we have found them. Kweli is it fair mukauga mbia nĩ njie na nĩ tũrarĩha, watwara mũrwaru ũkerwo ũrĩhe mwaka mũgima, ũgacoka thutha wa mwaka mũgima warĩha mbia icio itinateithia mũrwaru na nĩ akua. No nau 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 marĩkĩtie kũnyita ta ekuwĩrwo kana nĩ gũthiũrũrũka ũrĩa mũndũ eraga ngui ĩrũme mũting'oe wayo ĩgathiũrũrũka na ndĩkaũkinyĩra tondũ ũtumĩrĩirwo mwĩrĩ-inĩ wayo. Rũcinĩ rwega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Akenya nĩ makũmithĩtie na njĩra nene ngukumio ya ciringi birioni 11 Ĩrĩa ĩgomeire mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale nĩwe ũrahithũririe ũhoro wĩgiĩ ngũkumi ĩyo, akiuga ũtuĩria nĩ ũratabanio nĩ mbũtũ ya DCI kũrĩ arũgamĩrĩri a mathibitarĩ kĩũmbe, thibitarĩ cia mĩceni hamwe na thibitarĩ cia mũingĩ iria ikuruhanĩtio na ngũkumi ĩno. Ĩndĩ matũũra-inĩ ya Kenya maraiga nĩ kĩeha kuona mbeca iria mahinyĩrĩrĩkaga kũrĩhĩra SHA mwaka mũgima rĩu nĩ irĩkĩtie kũrĩo heheto na ikarigia mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Joeli Kĩmani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Adan Duale augĩte makĩria ma ciringi birioni 11 ciũrĩte kũgerera ũhenania rũhonge-inĩ rwa SHA, harĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe hamwe na ma thirikari mahũthĩkire kũiya kĩgĩna kĩu kuma mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2024. Those are money lost in the sense that they have claimed we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money. Duale augĩte mbeca nyingĩ ciyĩtwo kũgerera mathibitarĩ kũheana rekondi cia maheni kũrĩ SHA, harĩa arwaru aingĩ merĩkanaga gũkorwo mamũkĩrire motungata ma gũthĩnjwo. Ĩndĩ akiuga thirikari no ĩthiĩte na mbere na gũthuthuria mathibitarĩ matiganĩte. I have the whole list. The biggest junk is the private hospitals, followed by the county hospitals, followed by the National Referral Hospital, including Kenyatta, MTRH. Nĩ ndeto ĩrĩa mũingĩ ũkũmithĩtie na njĩra nene, aikari mwena wa Moro makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmaĩrĩria gũikia ngono arĩa makuruhanĩte njama-inĩ ĩyo. Kweli ĩtĩti fair mũkauga mbia nĩ njie na nĩ tũrarĩha, watwara mũrwaru ũkerwo ũrĩhe mwaka mũgima, ũgacoka thutha wa mwaka mũgima warĩha mbia icio itinateithia mũrwaru na nĩ akua, mũcoke tũigue atĩ nĩ kũraiywo mbeca. Duale akoretwo kanua ka mbere kuga ũrĩa SHA ĩrarĩha, na ithuĩ wananchi nĩtũgeretie kuga SHA ndĩrarĩha, makauga nĩ ĩrarĩha. Rĩu mbeca icio ciothe ambĩrĩria gũtuĩria nĩ atuĩrie deals iria mareka kũu thĩinĩ wa ministry yake. Matetetie ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, makĩenda Minister Duale kũgatha kamba na kũrũnga ministry ĩyo. Nĩ makinya marĩkũ thirikari yoete kuma hĩndĩ ĩyo, na no atwĩre nũ nau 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 marĩkĩtie kũnyita ta ekũwĩrwo, kana nĩ gũthiũrũrũka ũrĩa mũndũ eraga ngui ĩrũme mũting'oe wayo ĩgathiũrũrũka na ndĩkaũkinyĩra tondũ ũtumĩrĩirwo mwĩrĩ-inĩ wayo. Aici aya othe a mbeca cia mũingĩ me thĩinĩ wa ministry icio. Nĩ gwĩkwo ũthuthuria kũmenywo kũrĩa mbia ciorĩire rĩ na nĩ cia mũingĩ rĩ, cirutwo ireherwo mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Ihinda-inĩ rĩu minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ akinyĩrĩirie atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩtiga wĩra kumana na ndamathia ya ungumania ĩrĩa ĩgomeire mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Oigĩte nĩ kumana na mogarũrũku marĩa thirikari ĩrakinyanĩria nĩmo mahotete kana mamahotithĩtie gũkũrana ciĩgiĩ ngukumio ĩyo. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, akĩonekana gũthiĩ mũgarũ na mĩario ĩrĩa aranĩrĩire hau kabere atĩ ciringi birioni 11 nĩ ciĩrĩkĩtie kũra, rĩu akĩra nyũmba itũ ya mohoro atĩ no ciringi makĩria ma birioni 1 irĩhĩtwo kũrĩ mathibitarĩ macio. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi Sam Njũgũna nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Ona thenge ya mbũkĩrĩra iria minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale aratũngio kumana na ndamathia ya ngukumio ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩu akinyĩrĩirie gũtirĩ hĩndĩ arĩtiga wĩra. Why should I resign? You know there are reasons why one should resign. And in fact I don't need to resign. If I commit anything contrary to my oath of office, there are various ways of dealing with me. Kumbuka kwa ndeto cia kungumio gwa kĩgĩna kĩa mũigana wa birioni 11 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigitani SHA, Duale augĩte nĩ marĩkĩtie gũkũrana na mahoro marĩa kĩgĩna kĩu kĩraungumagĩrio na ũguo makahota kũng'ethanĩra kũigana na arĩa makuruhanĩte. It's us who rejected the 11.6 billion rejected fraudulent claims, and that's why I'm the Minister for Health. And out of the rejected claims, the 11 billion. The highest figure is with the private health facility providers, 6.8 billion. The ones are rejected. The county government's about 2.8 billion. That's the public health facilities. The faith-based is about 1.1, and my own referrals. No ateteire ũtongoria wake thĩinĩ wa rũhonge rũrũ akiuga Akenya marĩ na mwĩhoko makĩria na mũtaratara wa SHA makĩria arĩa mamũkagĩra mĩcara mĩnini. Nobody even has done marketing for Kenyans to register. Kenyans are registering every day between 20 to 30,000 using their phones. So numbers don't lie. 29 million Kenyans have registered. 130.4 billion shillings we have collected in 14 months. 93.4 billion we have paid. Our facilities are getting money now than even in the NHIF period. Duale no ateteire ũtongoria wake ministry-inĩ ĩno akiuga ihinda rĩa mĩeri kĩhĩri akoretwo akĩmĩramata nĩ ahotete kũng'ethanĩra na itang'a iria ciagwatĩire ministry ĩyo na gũcambicũra riri wayo. And at that time I denied. Yes. After 3 weeks I realized there was some truth about why Kenyans call it Mafia House. Yes. But today is Afia House. No. Today it is. How do you know I'm not who works there from 8 to 5? Ndatigĩtwo na thutha ona gũtetera President William Ruto kumana na mogarũrũku marĩa augĩte hotete gũkinyanĩria bũrũri-inĩ akiuga nĩmo makamũheithia ũhotani wa kura gatagatĩ-inĩ ka mirioni 2 na kura mirioni 3 ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgitĩri na thirikari nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ atongoria na nginyagia hunjia nĩ ũndũ wa kũnĩra maitho maabitha a borithi na ikundi cia nyanake iria ciatharĩkĩire Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP igongona-inĩ rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Angirikani kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Wĩtima mwena wa Othaya Nyĩrĩ Jumabiri hĩtũku. Ngero ĩyo nĩ ĩmwe harĩ ingĩ makĩria ma 10 iria itũngĩtio Gachagua kuma mũthia-inĩ wa mwaka wa 2024 ĩndĩ gũtirĩ mwĩkũĩrwo wanaikio ngono thengia ya kuonanio mbica-inĩ cia video. Na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ aronekanire gwĩthema ciũria cia andĩki a mohoro kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga igũrũ rĩa harĩa ũtuĩria wa ngero ĩyo ũrĩkĩtie gũkinya. Hĩndĩ ya igongona rĩu ajumbe erĩ a gũthukio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩũkanĩrĩra amwe makiuga Rigathĩ nĩwe wathugundĩte njama ĩyo ũhoro ũrĩa ũrokĩrĩirwo na njĩra nene. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. I've heard Murkomen saying that they are going to investigate. Kwarĩ mũthenya wa kiumĩrĩra kanitha wa korirwo gĩtharĩkĩro na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga gũtirĩ ũndũ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen angĩkorwo agĩka thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ. How can Murkomen investigate himself? How do police investigate themselves? These people came with a police vehicle. How do police turn against innocent women and children and beat them and fight them with the live ammunition, with the tear gas? Mũthenya wa ira minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ararĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ akĩhingũra obici ya mũteithĩrĩria wa mũnini wa county commissioner na arakorwo agĩthema na njĩra nene kũgweta kana kũrĩa andũ maikĩtio ngono. Tufanye siasa ya amani. Ninaomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons, tusifanye siasa ya kulingana mawe, tusifanye siasa ya kupigana kanisa. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ MC wa gũthukio nĩwe Mary Kathoithi nĩ arakorirwo akiuga kũrĩa ateti marakorwo makĩbangira njama ũndũ ũracũngĩrĩirie mũingĩ gũkorwo ũkĩambarũrũka gũkũ nake MC wa gũthukio nĩwe Irene Gathuku akĩregana na ndeto ĩno. Watu wanakuja wa ile mlego ingine wanajibebea maguns, wanaenda kwa kanisa wao tu maguns ndio wanafanya hiyo kazi, na ndio tunasema two term, two term, two term. Te mondo ngekuera nguni yako mubura kanitha-inĩ mebia meto mebia special kanitha-inĩ rĩrĩa twoka kanitha-inĩ rĩrĩa tũraboya niĩ ndĩngiuga ũũ rĩrĩa tũrathiĩ kanitha-inĩ tũkathiaga na thayũ na twoka mũcemanio tondũ tũgoka na tha tũgakorwo na thayũ mũingĩ ũrĩa ũtarĩ wamenyeka ũrĩa ũtariĩ tondũ tũkorwo tũmabona kuona tũciace. Nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ arakorirwo akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ya William Ruto, ũndũ ũrakorirwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa spika thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩwe Njinaro na Munjamumo, kwa akiuga megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩringĩrĩria mũingĩ gũkorwo marĩ thirikari-inĩ ya William Ruto. And we are supporting him irrespective of where we are geographically, but we are supporting our president and we don't have any apology. Ama mnaogopa kuna mnatikira ku support president wetu? Ni fire si fire, ni fire si fire. Asanteni sana, mugwetikira o mukienda na mutakwenda. Riboti ĩno FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩawakara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tuthiĩ kũrĩa itũra-inĩ rĩa Mukuru Nairobi, kũrĩa thirikari ĩhinyĩrĩirio ĩrĩhe ene nyũmba iria ciĩrĩga kũmomorwo gĩcagi-inĩ kĩa Mukuru kwa Njenga. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa aikari arĩa mahutirio nĩ ũmomori wa nyũmba ciao mweri-inĩ mũthiru wa Dithemba, nĩguo kũhe mweke mwako wa nyũmba cia ngarama ya thĩ kuga matirĩ mararĩhwo mbeca nĩguo mahote gũthama na gwetha ũikaro mwerũ. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte nĩ makoretwo magĩcemwo nĩ maabitha mwa thirikari makĩenda meherie cira ũrĩa mathitangĩte igoti-inĩ atĩ nĩguo marĩhwo. Maranĩirie na Jathani Kamau nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Ndũgamano gatagatĩ ka thirikari na aikari a Mukuru kwa Njenga no ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria kumana kwaga kũrĩhwo mbeca iria merĩirwo nĩgetha mathame nĩguo thirikari yake nyũmba cia affordable. Kũringana na Joseph Maina na Zablon Karani kuma mweri ũcio ũtabanio tarĩki 23 mweri mũhĩtũku wa Dithemba, gũtirĩ mbeca marĩ marĩhwo. Sisi hatukuwa facilitated na hatujakuwa relocated kwa sababu the program ilikuwa unatoka hapo unapelekwa kwa affordable housing, kisha accommodated, alafu wana facilitate wewe kama unangoja hiyo nyumba kujengwa sana, as the policy says. Tunajaribu zile njia zote but they are frustrated. Wameanza ku levelize machines ziko kwa ground, so tumeona kama kazi imeanza na hatujashughulikiwa, tutashughulikiwa lini? Makĩria thutha wa gũkinya wabici-inĩ cia slum upgrading gũkũ Nairobi, maguta nĩ makungirio wara kuona andũ arĩa marĩhirwo matiarĩ aikari a mwena ũcio. Na kuna wale akina chief na wengine ambao walijiingiza katika hii wakaleta watu wao, lakini wale ambao walikuwa pale the beneficiary so far hawajakuwa factored in any way, so tumeambiwa tungoje, but we don't know until when. Wamesema shamba ni yao, sisi ile kitu tunahitaji leo turudi male, turudishe mabati yetu, sababu tulibomoa zingine ziko mabati bado iko hapo. Turudishe mabati ama tufanywe kama binadamu vile anaweza fanyiwa, tulipwe tutoke pale, sababu tumeishi mwaka 31 years, sio mwaka kidogo. Maugĩte marerwo meherie cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ makĩregana kweherio mĩciĩ-inĩ yao nĩgetha marĩhwo ũndũ ũrĩa mena nganja naguo. Mendeke tu mũndũ ũcio wa bauru gwatherio nĩ makũmũhe kĩgĩna kĩrĩa makũmanengera, na ithuĩ tũgĩcoka twambĩrĩria tũkiuma tũgĩthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkĩamba rĩkĩrũgamia. Rĩu ona mbeca iria merĩirwo matirĩ maranengerwo nginya ũmũthĩ, tondũ kũratuĩkire cira ũcio wa igoti ũrĩa ũhana nĩ mambire kuna watho wa igoti, tondũ mokire magĩtharia na igoti nĩrĩambĩte kũrũgamia ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. Kuna watu ambao walikufa during demolition, kuna watu waliumia ambao wako bado mpaka wakati huo hospitali. Hata rais wetu aweze kuelewa kuna watu bado wanaumia. Tunataka turudishiwe shamba yetu, hata tuna haja na kulipwa, turudishiwe shamba yetu, sisi tuende tukae mahali tulizozoea kukaa. Mimi naomba hivyo tu serikali yetu na rais wetu, yeye alisema anatuinua kutoka chini bottom up. Sasa sisi tumerudi chini, hatuna makao, hatuna nyumba, hakuna mahali unaanza, watoto wana shule. Rĩu nĩ morĩtie President William Ruto kũingĩrĩra gatagatĩ makiuga wagi wa handũ ha gũikara nĩ gũcũngĩrĩria aingĩ kũrwara. Akiweka Biblia chini hakuna kubomolewa, lakini aliweka Biblia tukaanza kubomolewa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Kiambu na aciari kũrĩa mwena wa Juja nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ya gwaka thukuru mwerũ wa sekondari kũrĩa itũra-inĩ rĩa Nyacaba wodi-inĩ ya Wĩteithie. Thukuru ũcio ũrakwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ ũrĩa watũire ũrĩ wĩhitho wa hiti na iria ciatũire ciagagĩtie aikari a Nyacaba, ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Moses Ngigĩ agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Thukuru mwerũ wa sekondari wa St George Nyacaba nĩ wambĩrĩirie gwakwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa ĩranyitanĩrwo gatagatĩ ga thirikari nene hamwe na wabici ya mũmbunge wa Juja George Koimbũri. Thukuru ũrĩa ũrakwo thĩinĩ wa mũgũnda wa mũingĩ na ũrĩa na hau kabere wakoragwo ũrĩ ũgwati kuona nĩkuo hiti ciehithaga na gũtharĩkĩra aikari a Juja. Nĩ tumĩte kũndũ kũraihu atĩ mũgũnda ũyũ tũraka project ĩno Nĩ mũgũnda ũrĩa ciana irarĩagwo nĩ hiti thĩinĩ wa Juja constituency igĩthiĩ gwetha thukuru tondũ iraumaga kũndũ kũraihu mũno, igathiĩ gwetha gĩthomo kĩao makĩria ya kilomita 10, na irageraga gĩthaka gĩkĩ kĩretwo kĩa flat, na gĩthaka gĩkĩ rĩu tũkĩerũhĩtie gĩgatuĩka thukuru, gĩgatuĩka ũteithio karĩ community. Ũguo tũkauga ũhoro wa hiti nĩ ũnyihanyihĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Aciari mwena ũyũ matongoretio nĩ Mĩrĩ wa Mbui makiuga ciana ciao cirakoretwo cigĩthiĩ kũmatha mathomo kũraya na mĩciĩ, no rĩu thukuru nĩ ĩkũmakuhĩrĩria. Ingĩ ithomagĩra Mũthara kana kũraiha kana haha Nyacaba, na irathi rĩu nĩwonaga ikoragwo rĩu ciĩ nyingĩ kĩrathi, na rĩu nĩwona twakĩirwo cukuru ĩ haha, rĩu ciana nĩ imwe nĩ igũka gũkũ, iria ingĩ nĩ igũthiĩ Mũthara, ona kũraiha nĩndĩronire nĩ aratwakĩire irathi. Aikari aya makĩũria atongoria a mwena ũyũ kweheria ũteti na gũtungatĩra mũingĩ mbere ya ithurano nene ciũkĩte cia 2027. Tukimwira atuteithie uria tungihota gukuria mugunda uyu wa thirikari, koguo tukoretwo tukirugamirira mugunda uyu wa thirikari nigetha tukagia kindu ta giki. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Nyacaba Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Bao ya mũmwe ya mũthaki Darius Msaga ndagĩka-inĩ ya 71 nĩyo ĩrateithĩrĩirie kĩrabu kĩa Bandari FC kwandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 rĩrĩa marathakaga na kĩrabu gĩa Kenya Police thĩinĩ wa ngucanio ya ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL mũthenya wa ira. Ngucanio ĩno ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki Mombatha. Bandari magĩthiĩ na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega rungu rwa kocha Bernard Mwalala ũrĩa ũtarĩ ũrahũrwo ona rita rĩmwe harĩ ngucanio 4 kuma anyita matamu ma gũtongoria Bandari. Bandari ni timu ambayo imezoea kuwa pale juu ya table, na sio kwa sababu wanabahatisha, lakini sababu pia wana uwezo. So kitu kubwa ambao nilikuwa nahimiza katika my players ni kwamba let's go and try and win because sisi tuna uwezo huo. Na nashukuru ndani ya mechi 4 hadi kufikia sasa tueli tumepata matokeo mazuri na tunaendelea kufanya vizuri. Mwena-inĩ wake kocha Nicholas Muyoti wa kĩrabu gĩa Kenya Police akiuga athaki ake matirarĩ na mũnyaka ona thengia ya gũthaka kagi wega ndagĩka 90. Game imekuwa poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wamecheza fiti, ukiangalia tumedominate most of the play, lakini hayo bao tumefungwa bana, kona imeingia, lakini ndio hivyo happen katika football. Lakini mimi nafurahia vijana wameweza kudefend vizuri, open play, tumepata chances si nyingi kidogo, lakini hatukuweza kufunga. Na mũthia rĩrĩ ligi nene ya atumia ĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria harĩ ikereka rĩa kerĩ. Kĩrabu gĩa Kisped nĩ kĩgũrĩte athaki gĩkundi arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia maumĩrĩra mao, kuona ikereka rĩa mbere marakoretwo makĩgũthwo no mweyenderi. Daniel Minjis na ũrĩa nĩ kocha wa kĩrabu gĩkĩ akiuga maracũngĩrĩirwo kũgũra athaki ethĩ arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa form 4 kuona ona mhuko wao no mukunderu. Tumesajili wachezaji 8 ambao wametoka from different schools, from high school. Ukiangalia pale nyuma tunaye mlinda lango ambaye amekuja anaitwa Carol kutoka Siaya Township. Karen anacheza safu ya katikati, ametoka pia Siaya Township. Shambulizi Milka ambaye pia amemaliza shule ya sekondari ambaye alikalia KCSE last year. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Wangorire umbi-inĩ ngĩandĩkĩrwo mahĩtio, kĩnjũria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra wacubu, ũkiuga ndekererio na ngũkore wabicio. Kĩnjũria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra wacubu, ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici. Rwĩmbo rwega mũno rũrũ rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wacubu. Na Wacubu, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthaka nyĩmbo ciake mũno, especially ithaa rĩa mũthia. Ndĩrakwĩrire tũrĩkoragwo na mũndũ ũmwe. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩo tũgũkorwo na an educationist. Ũyũ nĩ mũndũ ũĩ ũhoro mũno wa gĩthomo, mũno makĩria tũkĩrora maũndũ marĩa megiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo. Nĩ mũtaratara ũkĩgĩte na mĩhĩnga, na nĩ mũtaratara ũratũma nginya mbunge rĩu maumũkanie na marie ũhoro wa ma. Mĩario ĩno nĩyo yanangenia mũno mũno mũno, yanario nĩ Kĩmani wa Icũng'wa na yanario nĩ ambunge. Taigua haha. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Ta rĩu nĩ ũkũrora hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i arĩ CS wa gĩthomo, nĩ atonyaga mathukuru na agakora nginya akaingĩra ndomu kũrĩa ciana ithomaga. Kĩu nĩkĩo gĩthomo. Na hĩndĩ ĩrĩa Kĩmani wa Icũng'wa aranjĩrĩirie ũũ, nĩ aranjĩrĩirie gũkĩrĩrwo, na ndireciria ona arĩ handũ hega. So attacking a principal secretary to me on my own ground and on my own self is unwanted. It is demeaning the ministry, demeaning the PS who has done a lot for this country. And I want to ask the leader of majority to take lead. He should show leadership in his way he's doing things. To accuse a PS out of nowhere and he's not there to defend himself, I think is in extremely bad taste, and we detest it as leaders. Nĩ andũ a kuma kũrĩa mwena wa Rift Valley mara protect mũ ũmwe wao. Reke njũrie, hĩndĩ ĩrĩa ningĩ mũndũ wa kũrĩa mwena wa Gĩthiũ gwĩtwo Nyakang'o arathire kũhutio, aragitĩrwo na njĩra nene mũno. Rĩu coka ũigue haha, coka ũigue haha, hĩndĩ ĩrĩa Gachagua nake ahanire ta arahagũrwo, na ndĩna makũrũ andũ othe Mount Kenya nĩ moigire ũcio nĩ ũmwe witũ, ndangĩahutirio. No nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, reke twĩtage gĩciko gĩciko. Ministry ya gĩthomo nĩ mũrahĩtirie na mũtiramenya nginya ũrĩa mũreka, especially maũndũ-inĩ maya megiĩ CBE. Nĩ gũkoretwo na thigithigi njũru mũno, na rĩu nĩ hakinya handũ nĩ kwanjia kwario. Geriai gũcenjia, tondũ ũngĩkorwo ciana irathire ta wiki igĩrĩ itagũthoma, mabuku matirĩ marakinya wega, tondũ kũratuĩka marĩa makinyĩte nĩ 57%. Na toguo mũmbunge ũmwe aroririe, thutha wa mĩaka ĩyo yothe, mĩaka makĩria 6 ya kwĩharĩria, nginya rĩu mabuku matirĩ marakinya handũ hau hena thĩna. Rĩu nĩ wega ngwĩre, thutha wa ndagĩka nini, thutha wa kena ndũkoe, na thutha wa tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩguo ngũgwĩtĩra mbeca cia mbere. Rĩu kĩoe thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash, na kuma hau nĩ tũgũkorwo na tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũrathiĩ mathukuru-inĩ, na rĩngĩ ona mwana waku nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ũngĩmũtara atĩa mahinda-inĩ maya. Good morning, nĩ star 236 star 2 hash. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Ke na Ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ah, wathiomo. We Faro. Oi, ikae weha. Ndĩ nyuma rĩrĩ. O haha thutha wa haha no to gũkĩrũgama. Ĩ no kũrũgama ngũrũgamĩte. Tondũ ndarora ndona ndirakuona. Nĩ ndaugire atĩrĩrĩ. Na nĩ ngũiguĩte wathimũra. Kũrũgama bara ndikarũgama. Tondũ niĩ rĩ, ngoragwo representĩte dignity yakwa na integrity. Haiya, haiya. Ĩ. Nĩ gĩthũngũ. Ĩ. Rĩu ũhoro wa kũrũgama bara rĩ, nĩ waremire. Nĩkĩo ndatonya na haha mahuti-inĩ. At least ũkĩhithahithe. Ndĩhithahithe. Wĩhe gĩtĩo. Ya, ya, ya. Ũhoro wa gũkũ ũtinda ngĩthuguma bara rĩ, na gũtue gĩkorora, na kũhinga iniũrũ rĩmwe ngaminja kĩmira na rĩrĩ rĩngĩ. Niĩ maũndũ macio rĩ, Ngai nĩandeithirie. Ndũgakĩnjirie ngoro nawe. Ũngĩira ngoro rĩ, nĩ ngũkuongerera ini. Ũkĩũne. Niĩ ndakũrokera na ndĩna thayũ mũhiki mũno, tondũ ndĩramenyire atĩrĩrĩ, Paul, maũndũ mangĩ rĩ, we mwene rĩ, nĩwagĩrĩirwo nĩ kwĩyethera. Nĩguo. Nĩwagĩrĩirwo nĩ kwĩyethera thayũ. Ti maũndũ mothe mũndũ ethagĩrwo. Ti maũndũ mothe mũndũ ethagĩrwo. Mũndũ nĩ ethagĩra thayũ. Nĩguo. No ũkore arata gũtirĩ ũragwĩciria wega, no we no wĩcirie wega. Nĩ. No ũkore nginya mũtumia waku ndarakwendera wega, no we no wĩyendere wega. Na kĩrĩka no kĩo gĩcaria thayũ na ũthingate. Ĩ, na kũũthingata. Ĩĩ. Na ona mũhari ũngĩ ũkauga geragiai gũikarania na thayũ na andũ othe. No nĩ geragiai, underline that. Geragiai. Ĩĩ. Geragiai. Kũguo gũtingĩhoteka. Ũguo ĩhĩ kũgeria rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena rũri yaku ya gwĩka ũhoro-inĩ ũcio. Okay, ũtige kũ blame Oh, others. yes. Rĩu andũ angĩ rĩ, magĩtinda makĩhoya mwathani amahe thayũ. Ĩni we mwathani mũheani wa thayũ, mũthamaki wa thayũ, ndakuhoya thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, no ndarĩ gĩko ekĩte kĩngĩrehe thayũ. Ona ndeetheire thayũ. Arenda thayũ ũke na njĩra ya mahoya. Ngai, Ngai. Ndangĩũtũnga ona kĩ. Mwathani. Ĩĩ. Ĩ, nĩ ũndũ ũmwe. Yes. He ihoya rĩngĩ itendaga ĩ atĩ baba ndurĩra njĩra ũmenyete gũthondeka njĩra ya gũthi kĩoro. Ona toguo. Ũgacoka- Ciothe igũkũ ithondeketwo na tũragita. Ĩĩ, gũtirĩ njĩra ũngĩkora ya Jehova. We ndũthondeke njĩra mwathani Very akĩagere. good, very good. Rĩu rĩ, ndakũhe ũhoro ũcio tondũ wa rĩ, ihinda rĩrĩ twĩ narĩo nĩ ihinda rĩna ũgwati mũno, tondũ andũ nĩ marakua narua nĩ ũndũ wa gwĩkuithia maũndũ maingĩ na gũkua thĩ ĩno tarĩ yaku. Ona ũngĩkona mũndũ Wagĩa na ũmwe- thĩna kanini ũgathondeka tarĩ we wiki wĩna thĩna. Ũngĩkona mũndũ ũrũme akua mwana hatarĩ rĩ, acokie moko merĩ na thutha. Ĩ, ũguo. O, nĩ mwana ũkoragwo agĩkuo. Ĩ, mwana hatarĩ. Mwana imaginary. Eh, agakunga mwana ndakagwo. Ĩ, mũndũ ũcio rĩ, mũteithie kĩmeciria. Mũteithie kĩmeciria. Ĩ, nĩguo. Ĩ, tondũ gũkua mwana hatarĩ ena Ũgwati mũnene. ena meciria matarĩ na thayũ na ndarahota kwĩyethera thayũ. No mwana ũcio akua na ng'ong'o rĩ, nĩ thĩna ũrĩ naguo. Ndĩrenda gũkwĩra ko nĩguo akuĩte ta mwana. Akorwo kwĩ mũndũ wĩ kwĩyethera thayũ, mwĩte ithoero. Ĩ, nĩguo. Nĩguo thayũ. Ũngĩinũka ũkore nyina werũ mũthenya ũcio ndarĩ na thayũ rĩ, tiga gwĩtĩkĩra gũtonyie kwaga. Ona ndiamwaragĩria no kũmwĩra, mwĩ sawa ĩ. Ngaikara thĩ ndona ndiraheo irio ndiĩtagia. Yes. Nĩ gũkĩra ndĩ ndakĩte riko. Na nĩũĩ harĩa rĩrĩ. Na nĩ njũĩ harĩa Na rĩrĩ. nĩwe mũhũtu. Na nĩ ni mũhũtu. Na irio nĩwe ikũguna Na warĩa. ndĩrĩikara thĩ anjũrie atĩ Ngai ndũngĩkĩnjĩrire ngwĩkĩrĩre. Ngamenya atĩrĩrĩ, ũgwendaga ngũcothe ngũhihire iniũrũ ume ngorono. Ĩ, nĩguo. Niĩ ndũkũndutĩra ngorono. Ĩ, nĩndĩthiĩra. Thayũ, thayũ. Ndathiĩ wega thayũ. Thank you. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Good morning, ciahanda thaa 1 rĩu na ndagĩka 31. Mĩario ĩno reke tũtũrae tũmĩririkanaga tondũ nĩ mĩario ya You mwanya. have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe woigire, "It seems in our times that the truth is so rare that it must be protected by a bodyguard of lies." Atĩ nĩ hinya mũno kũigua andũ makĩaria ma, na nginya ma ĩrĩa ĩrario no kinya nĩ ĩkoragwo mũno ĩgitĩirwo. Augire, "It seems in our times that the truth is so rare that it must be protected by a bodyguard of lies." Na nĩ wega mũno Kĩmani wa Icũng'wa nĩ kwaria ũtagũtinda ũkĩgitĩra mĩario ĩno na maheni. Ĩno nĩyo ma ĩrĩa ĩrĩ ho. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problems there. Mathĩna ma gĩthomo ta ũrĩa njiguĩte kũrĩa mwena wa Kĩharũ mangĩandreswo wega, nĩ harakinyĩte handũ nginya mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro agatarĩria ũrĩa gĩthomo kĩngĩkorwo nĩ gĩtirĩ na marĩhi na andũ manyihĩrwo nĩ mathĩna. No ministry ũcio tiguo thĩna wayo na tiguo ĩkoretwo ĩgĩka. Thutha wa ndagĩka 5 rĩu njĩtĩkĩria nĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra ciringi cia mbere 100,000, nĩcio ngwamba gwĩtanĩra na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Thaa 3 njĩtanĩre bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga 100,000. Thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩ 300,000. Rĩu tondũ wĩna ndagĩka ici 5 wakamũira tabarĩra ĩ haha ĩthirĩte, oya thimũ yaku na wahota kũnjĩra o rĩndĩ ĩyo kuma na ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ndageria na ndahotana. Nĩ star 236 star 2 hash. Kuma hau rĩu tũnyitane na Mr. Irongo Ndwati, ũyũ nĩwe the chief principal the Highway High School, tũkĩmũrĩka cia gĩthomo. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Muthikiriria geithĩka, niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ngũrehagĩra ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ ngwĩraga kaingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Rĩu kiumia gĩkĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group, na mũno makĩria magĩtũririkania ũhoro wĩgiĩ CIC Money Market Fund. Hihi ta rĩngĩ no ũkorwo ũkĩenda kuonjorithia makĩria, ũkoria ciringi ĩno ngũmĩruta kũ? Ndwĩtĩkĩre gũka haha ngũkwĩrĩra SMS MMF ũtũme kũrĩ 22471, ona kana ũmandĩkĩre kũgerera njĩra ya WhatsApp namba-inĩ yao ya 0703099000. Amũririkana ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ. Reke tũmĩmũrĩkithie gũkũ gwa CIC Money Market Fund na nĩgetha mbeca ciaku ciongerereke. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũrore kĩndũ mũthikĩrĩria tũhũthagia mũno, ũhoro wĩgĩmainie na toro na bata wa toro. Agĩkũyũ twathũkũmire na tũtindaga tũkiuga kaũndũ atĩrĩrĩ, atĩ tũrathũkũmĩra ciana. Hĩ, reke twethe, tondũ gũkoma nĩ kũgutara. Amu twaria na Dr. Gaku Karuga ũrĩa nĩ ENT specialist kuma City Health Hospital, nĩ arauga aca, nĩ harĩ bata wa toro ona tũgĩethaga. Gũririkania atĩ nĩ ENT specialist rungu rwa CIC panelist arĩa makoragwo makĩamũkĩra kandi cia CIC Insurance na arĩa makoragwo makĩrigitana rungu rwa CIC Insurance Group. Dr. Gaku, karibu thĩinĩ wa Inooro FM. Thengiũ mũno. Nĩguo, na ngatho nĩ gũkorwo ũkĩona mahinda nĩgetha twarĩrĩrie bata wa toro. Toro nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ toro nĩguo ũteithagia mwĩrĩ kũhurũka na hakiri kũhurũka, na hĩndĩ ĩyo ũhurũkĩte nĩguo mwĩrĩ ũrahota gũthondeka kĩrĩa gĩthũku, ongorwo hena cells cina thĩna cigathondekwo. Koguo gũkoma nĩ gũkoragwo kwĩna bata mũno, na mũndũ angĩaga gũkoma wega no akorwo na thĩna mũthenya ũcio, kana thĩna ũke wĩ mũnene gũkĩra ũrĩa akũrakũra. Ĩni. Ũkore nĩ hĩndĩ thĩna ũramwambia. Na hihi ta rĩngĩ nĩ mathĩna marĩkũ matũmaga mũndũ age gũkoma wega? Kũu kwaga gũkoma wega no gĩkorwo kĩndũ kĩna kĩrathumbũra mũtwe ta stress, kana gwĩciria mũno, kana he mũndũ ararora arorera kĩndũ ta TV kana na thimũ na ahũthĩra ndawa cia kũrebia, no citũme mũndũ age toro. Ana njohi, he andũ manyua njohi, he arĩa makomaga wega, no he arĩa maremagwo nĩ gũkoma tondũ wa njohi, kana indo ta kahũa, thigara, na indo ingĩ. He ndawa ingĩ mũndũ angĩnyua na aremwo nĩ gũkoma. Na he andũ angĩ makoragwo na thĩna wa cukari kana pressure na makoragwo na thĩna wa gũkoma. Ĩ ruo rũkĩru, ndagĩtarĩ, kana chronic pain? Na chronic pain no ĩtũme mũndũ age toro. No tũhote kũrigita kwaga toro, mũndũ ũraga toro kana mũndũ wĩna insomnia? Mũndũ no athondekwo na agĩre. Kwĩ ndawa mũndũ angĩhũthĩra, no mũno mũno ti ndawa, nĩ gũthondeka routine ya gũkoma. Rĩu routine ĩyo nĩ mũndũ akamenya mathaa marĩa arenda gũkoma, akathondeka atakinyĩte mathaa macio kĩrĩa agwĩka, na mathaa ma gũkoma makinya athiĩ akome. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wega akorwo na handũ hatarĩ na inegene, tawa ũhorio nĩgetha ndagathumbũrwo, na akome na mathaa marĩa magĩrĩirwo gũkinyia. Tũbatiĩ gũkoma mathaa maigana, ndagĩtarĩ? Andũ agima magĩrĩirwo gũkoma mathaa 7 nginya mathaa 9. Ĩyo nĩyo normal. Tacokera hau nĩgetha andĩkani aitũ maigue atĩ Mathaa 7 nginya 9. Na nĩ 7 andũ to agima. 9 hours. 7 Andũ to 9 agima. hours, andũ agima. Koguo gũkoma nĩ kwega, na mũndũ angĩaga gũkoma, in fact, no aremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩirwo gwĩka mũthenya. No anjie gũkorwo na maũndũ ta kũriganĩrwo, wanjie gũkorwo na temper, no ũkorwo na Kũrakara na ihenya. Kũrakara na ihenya, ũkorwo na mood ciaku nĩ citirakorwo ciĩ njega tondũ ndũkomete wega, ndũhurũkĩte, na mbeca icio no ũremwo nĩ gũthondeka tondũ ndũrĩ na creativity kana gwĩciria kana kũhota kũ plan wega. Koguo gũkoma nĩ gũgũteithia, at least hakiri yahurũka nĩ ũhota kũruta wĩra better. Nĩguo, ngatho mũno, Dr. Gaku. Nĩ kũ tũngĩgũkora, tondũ he mũndũ ũragwo nĩ toro ti kwenda na no tũbatare ũmũrigite? Nĩ ngoragwo Prodigy Medical Services, kana Prodigy ENT Center, Fourth Ngong Avenue Towers, 8th floor, kana no ngore City Health Hospital, ĩkoragwo ĩ taũni, Odeon Building, first floor, Asante. Tom Mboya Street. Ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ngũririkanie ũgima mwega wa mwĩrĩ nginyagia gũkoma wega no kĩrathimo. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Mwaka ũyũ no ũhote kũhonokia mbeca ciaku wega na ũgĩe na wĩyathi wa kĩmbeca. CIC Money Market Fund tũrakũhe mũbango mũhũthũ wa kũigithia, handũ ũngĩruta mbeca ciaku rĩrĩa ũracibatara na ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu mbeca ciaku ci moko-inĩ mega. SMS kiugo MMF kũrĩ 22471, ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. ngoro ndoiga niĩ ngwanĩrĩre mũnyendi ũikare uĩ ĩragwo yarĩ iria rĩrĩa yakwa wa niĩ no niĩ yakwa wa mami ngũgana rĩrĩa ĩ muoyo wĩre nĩ ngwenda kũna irio yakwa rĩa ngoro nginya thakame mami hakiri kanjĩra nowe mwendo wakwa marirũ ĩ marirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro ti-itherũ nĩ ngwendete oma mwendo wakwa marirũ ĩ marirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro ti-itherũ nĩ ngwendete oma. Hello. Habari yako? Poa sana. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma Inoro. Ii, No ngwendaga kwaria na Joseph Muthama Kagare. Halo? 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 Hello. Halo? Hello. Mwene thimũ ĩno ĩkũ? Eh. Ndĩrenda kwaria na Joseph Muthama Kagare. Hello. Halo? Hello. Nĩ tũranyitana? Eh. Ndĩrenda kwaria na Joseph Muthama Kagare. Nĩ niĩ ndĩnjĩstĩte na raini yake. Ĩĩ. Eh. Haiya, eh. Mm. Eh, wĩ kũ rĩu we wĩtagwo atĩa hasa? Njĩtagwo Mine Wanjirũ. Mine Eh. na Wanjirũ wĩ kũ? Ndĩ Kĩnjabi Gĩkũrũ. Wĩ haha Kĩnjabi? Ndĩ Kĩnjabi Gĩkũrũ. Nĩ kũrĩ kĩnjabi kĩerũ na gĩkũrũ? Eh. Oh, ndiĩ ndagĩkĩigua. Rĩu wĩ Kĩnjabi Gĩkũrũ. Eh. Hau Kĩnjabi Gĩkũrũ rĩ, Ii. andũ magũgwĩta ũ? Njĩtagwo Wanjimi. Wanjimi. Eh. Oh, Wanjimi wĩkaga atĩa hau Kĩnjabi Gĩkũrũ? Njikaraga mũciĩ. Wĩikaraga mũciĩ? Mm. Eh, ndũrĩ ũndũ wĩkaga tiga gũikara mũciĩ? Aca. Ĩĩ. Eh. Wĩna mĩaka igana Wanjimi? 27. Oh, wĩ wa 27? Eh. Rĩu ũngĩrora thimũ-inĩ yaku 100,000 ciĩho. Eh. Ũingĩrire thaa cigana? Hĩndĩ ĩrĩa mũkwaragia na wakarura wa nyũtũ. Kĩroko-inĩ thina tũgĩũka kũingĩra? Haiya, nĩ ndagĩkena mũno ĩ. Eh. E, Kĩnjabi Gĩkũrũ nĩ kũrĩa gũtendagio njohi? Eh. Eh? Rĩu nĩ gwatigire. Nĩ kwendagio rĩu eh? Ĩyo? Nĩ kwendagio njohi Kĩnjabi Gĩkũrũ? Aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wega mũno geithia mũndũ ũmwe Kĩnjabi Gĩkũrũ wa Jimmy. Nĩ ngũgeithia wa Taivani. Ĩĩ. Mũrata wakwa. Ĩĩ. Eh. Nĩ wega mũno Kĩnjabi nĩ na ndiramenya wĩ hakuhĩ na thibitarĩ? Aca. Kĩnjabi Gĩkũrũ kĩha? Kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene biũ. Ĩ nĩ atĩa i? Kĩha hasa? Nĩ Nakuru County. Atĩ Nakuru County? Ĩĩ. Ũrauga ndũrĩ haha ndũrĩ Kĩambu? Aca gwĩ gĩa Kĩambu na Kĩnjabi. Ĩ nĩ atĩa i? Na Nakuru ha? Nakuru nĩ taũni ĩrĩkũ ĩkuhĩrĩirie rĩu harĩa ũrĩ? Wona maĩ mahiũ taũni. Ĩĩ. Wona kũrĩa gwatuire maĩ. Ĩĩ. Kũu Kĩnjabi kĩu. O nĩkĩo Kĩnjabi kĩu gĩkũrũ. Ĩĩ. O nĩ wega na nĩ nguga ningĩ nĩ Naikuru taũni no hau no nĩ wega mũno. Ĩĩ. Sawa sawa nĩ wega mũno ũcio nĩwe mũhotani arĩ kũrĩa mwena wa Kĩnjabi Gĩkũrũ ngwĩciria angĩkorwo arĩ na thirĩ waku na wĩ hau Kĩnjabi Gĩkũrũ wa Jimmy rĩu wĩna mbia thimũ-inĩ yake ciringi 100,000 na rĩu hatarĩ gũte mahinda nĩ ngũkwĩrĩte twĩna mũthomithania ũmwe wĩtagwo Mr Irũngũ reke twambe tũmenyane nake kwenda ũta bwana Irũngũ. Nĩ kwega mũno bwana Mũcwe, Ĩĩ. ndakena nĩ tondũ wa kũnjĩta rĩngĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩaranĩria na thikĩrĩria Inooro. Nĩ wega mũno ambwo twĩre bwana Irũngũ nũ na akoretwo agĩthiĩ atĩa nĩgetha andũ mambe makũmenye. Njĩtagwo Irũngũ wa Nduati, njiarĩtwo kũrĩa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Gatũmbĩ kũrĩa Kĩgumo. Na kũu nĩkuo ndathomeire, nĩkuo ndarereirwo. Ngĩcoka ngĩthomera University wa Egerton na ngĩcoka postgraduate kũrĩa Kenyatta University. Ngĩanjĩrĩria gũthomithia cukuru wĩ kũrĩa Kandara wĩtagwo Gĩthũngũri Girls. Kuma hau ngĩthiĩ cukuru wĩtagwo Komothai Boys, ngĩthiĩ kũrĩa Mangu High School. Ngĩtuĩka deputy kũrĩa gwĩtagwo Nyeri High School, na ngĩtuĩka principal cukuru wĩtagwo Wahũndũra kũrĩa Mathioya. Ngĩcoka ngĩthiĩ Kangĩma High School. Na nĩngwenda kũgeithia andũ a Kangĩma, nĩ mathiĩte na mbere wega mũno, nĩ marekire wega mũno kĩgeranio kĩu kĩroimire, matongoretio nĩ Bwana Karuri, na nĩ marutĩte wĩra mwega mũno. Na ndaima hau ngĩrehwo gũkũ Nairobi, ngoragwo cukuru wĩtagwo Highway, Highway Secondary School, kũrĩa nĩ tondũ wa wendi wa Ngai nĩ niĩ the chief principal kuo, na nĩkuo ngoretwo mĩaka ĩrathiĩ gũkinya 5 rĩu. Nĩ wega mũno, Bwana Irũngũ. Nĩ nyonete bũrũri wa Tanzania, reke twambe rĩu tũtanaingĩra gĩthomo-inĩ, nĩ tũreka wega mũno mathako-inĩ ma mũbira wa magũrũ ĩ. Na Uganda nĩ ta ĩrathiĩ tũhetũkĩtio na kũringana rankings cia FIFA ĩ. System ĩno rĩu yanyu ya mathukuru rĩ, kĩtararekereria athaki na njĩra njega? No nyende kuga, Bwana Mũcwe, kwanza bũrũri wa Tanzania ndũrĩ wacinda macukuru maitũ ona rĩ. Mwaka wa 2022 twathakĩire mathako ma East Africa kũrĩa Tanzania, Arusha, ona mwaka wa 2019, na cukuru cia Tanzania ona itikinyaga nginya ona quarter finals. No gwakinya nĩ haha mbere thĩinĩ wa federation, hau niho tũrarekereria mũbira, hau niho tũrareka mũbira ũgwe, nĩ tondũ nĩ tũtuĩkĩte andũ mena kamwene kaingĩ mũno, tũkĩgĩa na ũkabira, mũcagũrĩre wa timu ũgakorwo ũtarĩ mwega, tũkaga kũgĩa na investors. Na kĩrĩa kĩratũma twage kũgĩa na investors nĩ tondũ thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa mĩbira gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki mwega. Bwana mũcio, nĩ njũĩ nĩ wĩroragĩra mĩbira ya Kenya, na hihi kĩrĩa kĩmwe gĩtũmaga andũ mage kwĩrorera nĩ atĩ nĩ kwĩrorera mũbira ũkona mũbira ũcio he mũndũ ũraigĩrĩire. Koguo handũ ha gũkorwo atĩ, na nĩ tũkĩũĩ hakĩrĩ goalkeeper ũrakĩrĩ mũnene mũno wa bũrũri ũyũ wanyitirwo nĩ tondũ wa kũigĩrĩra. Koguo mũbira witũ ũkaga gũthiĩ na mbere. No kũrĩa Tanzania, wona marĩkia gĩthomo kĩao kĩa macukuru, nĩ makoragwo na investment njega mũno na ũrũgamĩrĩri wao nĩ mwega, nĩkĩo matũtigĩte na to mũbira wa men, wa arũme ona wa airĩtu mekuo mũno. Mweri 7, nĩ Saturday ĩno ĩgũka, tiga ĩno ya rũciũ, nĩguo tũgakorwo tũgĩthaka na Tanzania gĩkĩro-inĩ kĩa airĩtu arĩa matakinyĩtie mĩaka 20. Twĩna timu njega mũno, no Tanzania mathire, maingĩrire camp tene mũno, koguo nĩ makoretwo mebangĩte na meharĩirie. Koguo twĩna kawĩra ga kũruta, no kawaida tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgiana na Tanzania, no nĩ matũgiĩte mũno thĩinĩ wa under age, under 17, under 19, under 18, under 20, tondũ ũrũgamĩrĩri mwega mũno wa mũbira. Koguo ũgakora ona makinyĩte Africa Cup of Nations thĩinĩ wa maũndũ maingĩ. Ithuĩ nĩ tũhotete gũkinya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa airĩtu, matongoretio nĩ coach Beldin Odemba, na nĩ marutĩte wĩra mwega mũno. No ta rĩu, bwana mũcio, tũtirĩ twaingĩra camp. Morocco maingĩrire ta mĩeri 2 mĩthiru na tũrathiĩ gũcindana nao. Andũ megwĩtwo Malawi maingĩrire mweri mũthiru, tũrathiĩ gũcindana nao. Ithuĩ tũtirĩ twaingĩra camp. Koguo thĩna witũ ndũrĩ kwaga iheo, thĩna witũ nĩ ũrũgamĩrĩri ũtarĩ mwega, na hau nĩho tũrĩ na wĩra. Ũngĩrora Uganda, Uganda rĩu nĩ hĩndĩ maranjĩrĩria gũtũhĩtũka, na nĩ megũtũhĩtũka mũno, tondũ ta rĩu ũngĩrora kĩrabu kĩrĩa kĩratongoria thĩinĩ wa mũno mũno airĩtu, ũkora nĩ kĩrabu kĩa Kenya Police Bullets, rĩu kĩna airĩtu ana a kuma Uganda. Wacũthĩrĩria ona men, ona thĩinĩ wa Kenya Police Bullets, wacũthĩrĩria ona thĩinĩ wa I mean Kenya Police FC, ona wacũthĩrĩria Nairobi United, ona wacũthĩrĩria Gor Mahia, ũgakora kwĩna athaki aingĩ mũno maraima Uganda. Na ngĩcoka Tanzania rĩ, Tanzania irabu-inĩ ciao nĩ kũrĩ athaki aingĩ mũno a kuma Kenya. Koguo nĩ matambũrĩte Kenya mũno, no thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri witũ twĩna thĩna mũnene. Thĩinĩ wa Uganda athaki aingĩ maroka gũkũ na magakorwo nĩ megũtũtiga mũno, tondũ mena mĩbango mĩega na nĩ manyitanĩte mũno. Uganda ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga ĩtũtige mũno nĩ tondũ nĩ manyitanaga federation na makanyitana na macukuru. Chairman wao wa federation wĩtagwo Mugisha, nĩwe deputy president wa FUFA. Koguo nĩ mainvolvĩte mũno andũ arĩa marũgamagĩrĩra mĩthako ya macukuru, makaingĩrana mũno na andũ arĩa marũgamagĩrĩra mũbira bũrũri ũcio. Koguo hatirĩ na gap. Hena transition, waima cukuru ũkaingĩra irabu-inĩ, na nĩkĩo marahota gũthiĩ na mbere na magatũtika mũno. No nyende kuga bana mũcwe, mũbira ũrĩ na mbeca nyingĩ mũno. Yes. Okorwo gwĩ economy ĩgũkorwo ĩ igũrũ mũno, Nĩ ya mũbira. Nĩ economy ya mĩbira. Nĩguo. Na maũndũ megiĩ mĩthako ĩyo ya mĩthemba yothe, tondũ wa entertainment, no nginya kũgĩa na entertainment, na nĩ gũgũkorwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa entertainment na talent. Ta rĩu nĩ nyonaga thukuru yothe wanagera kuma wahũndũra Kangema High School na rĩu ona ĩrĩa ũkĩrĩ The Highway High School, nĩ ikoretwo igĩka wega mũno. We ta rĩu wĩ principal wa The Highway rĩ, nĩ ũrĩ wa nĩ mũrĩ mwaikara gĩikaro kana nĩ wĩtagwo rĩmwe nĩ andũ acio marĩ federation-inĩ? Nĩ twendete mũno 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 tũgĩe na kamweke ga gũthiĩ gũcemania na federation, ona tũgetha tũgereire kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mariga, tondũ Mariga arakĩrĩ mũrutwo witũ ihinda ĩtarĩ kũnene mũno, arĩ mũrutwo wa kũrĩa Kamũkũnji, na ndagĩikarĩte mũno, no tũtirĩ twagĩa kamweke kau ga gũikarania thĩ nĩgetha tũranie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ harĩ handũ andũ arĩa me federation thĩinĩ wa Kenya metigagĩra atĩ arutani moka hihi mahota kuoya federation yao. No tũtirĩ na bata na kuoya federation yao, tondũ federation ya, nĩ ya gũteithĩrĩria mũbira, na ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ ciana citũ cihote kũhũthĩra iheo ciao na cihote gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Rĩu tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩu, ciana iria irathomaga highway na iria ikoretwo igĩthoma highway ciĩkaga wega thĩinĩ wa mathako na mageka wega thĩinĩ wa gĩthomo. He mwanake, he anake erĩ na nĩ akuma kũrĩa Mathare, Mathare thĩinĩ kijiji, na marathomera highway, tũrathaka wega mũno, magĩthaka nginya East Africa, na maranyita, ũmwe aranyita C plus, ũmwe aranyita B minus. Tũkĩaria rĩu me Strathmore University mahetwo full scholarship tondũ wa mũbira na tondũ wa gĩthomo. Aya angĩ magĩeterera makaingĩra September, aya nĩ maingĩrire na maraheo scholarship, makaheo nginya gwa gũikara, nginya mũndũ wa kũmahũrĩra nguo, scholarship worth hihi kĩndũ ta 400,000 per semester, na tayari tũkĩaria rĩu nĩ manjĩrĩirie irathi na makanjĩrĩria gũthaka. Koguo mĩthako, mũbira ti ũkombo, mĩthako ti thĩna. Mĩthako ti thĩna ona hanini, na ũngĩnjĩtĩkĩria no nyende gũtwarithia tu hanini tu. Nĩ harĩ aciari na ciana arĩa marokire cukuru tondũ maraiga atĩ me art and sports, mareciria moka cukuru o gũthaka, no nĩ wega tũmaririkanie to gũthaka, nĩ kũrĩ na ũhoro wa gũthoma. Koguo nĩ kũrĩ arĩa mareciria atĩ wona ndoka ndĩ art and sports, ona nĩkĩo ũrona aciari aingĩ makĩgĩa thĩna, atĩ art and sports no gũka gũthaka mũbira. Aca, no nyende kũmera atĩ to gũka gũthaka mĩbira. Ta rĩu ũngĩrora combinations iria iheanĩtwo thĩinĩ wa art and sports, mwana no athome computer studies, acoke athome music na athome German, kana athome sports science, athome French na athome kĩndũ ta biology. Mwana ũcio e mbere mũno, tondũ wona arĩkia gũthaka mũbira hihi nĩ agatuĩka ndagĩtarĩ kana atuĩke wakiri. Koguo hena combination, aciari matigetigĩre atĩ mwana wakwa atuĩka atĩ oka thĩinĩ wa art and sports pathway atĩ wĩra wake no gũthaka. Aca, kwĩna gĩthomo kĩingĩ mũno, na nĩ ekũhota arĩkia hĩndĩ ĩrĩa akarĩkia gũthaka, kana kũngĩkĩgĩa ũndũ akorwo ndekũhota gwĩthaka wega, nĩ ekũhota gũkorwo ena career thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩ wega mũno. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini, kuma hau nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũrakinya ha mũno makĩria gĩkĩ rĩu kĩa CBE, nĩgetha tũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ bwana Irũngũ ciana nĩ ciokire, maũndũ makinyĩte ha na kũrathiĩ atĩa, na hihi kwĩna maũndũ maronania no tũrathiĩ wega kana hihi maronania no tũrathiĩ ũru, nĩ subject irĩkũ andũ matarenda na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka ĩmwe. Mahinda tathoma nĩ wĩkaga wega, nĩngũinĩre rwĩmbo menye nĩngenete, kũina na ndetĩe nĩ ũgĩcio waku na mĩtugo yaku nĩ kiboko yao, na mĩtugo yaku nĩ kiboko yao. Mahinda tathoma, mahinda tathoma tu. Good morning twina bwana Irũngũ na ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo mathukuru-inĩ, nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ mũrutani ona ũmũthĩ no mũrutani mũnene wa The Highway High School, na nĩ ndĩrona ciũria ciaku nĩ cianjia gũka na njĩra njega. Ĩ bwana Irũngũ, ciana nĩ ciokire na aciari no mende kũmenya from just a sample school ya The Highway maũndũ makinyĩte harĩu. Thengiũ bwana Mũcwe. Ĩ ciana nĩ ciokire na tũgĩciamũkĩra, na nyanjĩrĩrie harĩa thĩna ũrokĩire mũnene, tondũ thirikari nĩ yoigire nĩ kũhota kũruta wĩra wa kũtwara ciana macukuru. Thirikari ĩkĩremwo, ĩgĩtũcokeria. Rĩu nĩ ũrakora thukuru imwe citirĩ na ciana, nacio ingĩ nĩ njihũru mũno. Na hau nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndaiguire hihi CAC akiuga mahota kũhinga cukuru imwe, na mangĩhinga cukuru imwe ũcio ũngĩkorwo arĩ thĩna mũnene mũno. Kĩrĩa kĩratũmire cukuru cia C1 na C2 cioe ciana nyingĩ nĩ tondũ tũtirĩ na form 2. Nĩguo. Twĩna irathi ithatũ. Nĩguo, yes. Koguo nĩ twathiaga tũkĩihũragia mathenya marĩa matigĩtwo nĩ arĩa me form 2. Next year tũtigakorwo na gap, tondũ next year tũgakorwo twĩna irathi ciothe cihũrĩte. Koguo ciana iria tũkoya, ta rĩu ithuĩ Highway tũroire ciana 500, na nĩ gũka irokire, tigũcietha tũraciethire. Nĩ kwĩreheire irehire. No mwaka ũyũ ũroka rĩ, tũkoya ciana 300. Cukuru hihi tuge cukuru ta Mang'u, tondũ ndakĩrĩ kuo, hihi no ngĩarie hanini. Maroire hihi ciana ta 1200. Mwaka ũyũ ũgoka matigakĩria 600. Koguo tũngĩhinga cukuru na tweherie arutani tondũ nĩ maga ciana mwaka ũyũ, next year tũgakorwo na crisis. Na ũcio nĩguo thĩna mũnene ũrĩa twĩnaguo, atĩ thirikari itũ rĩmwe nĩ tarutaga wĩra na crisis. Tondũ ta rĩu nĩ ciana nĩ irokire, tũtirĩ mabuku. Mabuku matirĩ maroka. Mabuku 57% magĩkinyĩte? 57% ndimonete. Nyonete mabuku ma languages na mabuku ma, actually maingĩ nĩ ma languages. Mabuku marĩa twĩna bata mũno namo matiũkĩte. Tondũ na nĩ ũhoro wa ma atĩ publishers meragwo mwambe mũ supply 30% nĩgetha mũrĩhwo. Koguo matirĩ mararehe mabuku. On the ground mabuku matiũkĩte ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mokĩte. Koguo tũtirĩ tũrahota kwanjĩrĩria gũthomithia wega. Nĩ tũrathomithia, nĩ tũretha njĩra, na no nyende kũririkania aciari, rĩu twakinya hau tũrĩ, no mũhaka twanjĩrĩrie gwethera ciana citũ laptop. Ngwĩciria laptop iria ciarĩ cia hĩndĩ ya Uhuru ciarĩ cia hĩndĩ ĩno, tondũ o gĩthomo kĩrĩa gĩothe ũreka no nginya ũkorwo na digital learning. Ndathiĩ, tondũ rĩu ti gũthomithia, nĩ kũ tuga nĩ kũ facilitate, nĩ kũreka ciana ithome ciĩthomere. Koguo ingĩthiĩ gũthomithia hihi oral literature rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngũmera rĩu mũthiĩ digital, mwethe definition ya oral literature. Koguo mũthiĩ mwethe kũrĩa ũkũmenya oral literature nĩ kĩ. Magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra computer. Koguo computer no nginya cioneke cukuru, na cukuru itingĩhota kũgũra computer, laptop ya o mwana. Ithuĩ nĩ tũrarĩ na mũcemanio na aciari a gwitũ na tũramera ũguo, na aciari nĩ meharĩirie na nĩ metĩkĩrĩte na nĩ maronire no nginya kũgĩe na laptop cia ciana. Of course thĩna ũrĩa ũgũka mũnene rĩu nĩ kũgirĩrĩria itikaiywo, no nginya twĩtĩkĩre rĩu kũhũthĩra digital learning na laptop rĩu itige gũtuĩka nĩ cia kũigwo na hau, nĩ cia kũhũthĩrwo o mũthenya o mũthenya nĩ ciana citũ nĩgetha ithome. Koguo ciana nĩ ciokire na igĩcetwo wega, nĩ icagũrĩte mathomo, na kũrĩ mathomo mamwe maragĩcagũrwo mũno na mangĩ makaga gũcagũrwo. Reke tũke rĩu kwanja hau na tutanauma harĩa ha laptop rĩ, ciana ici rĩu twĩ nacio, tondũ ndĩrarĩ nake rĩ, nginya me thukuru nĩ marahũthagĩra nginya AI mũno, na nĩ ciana ngũrani mũno. Koguo aciari rĩu matangĩkorwo makĩmenya ũguo nĩ magũkorwo me thutha. Ciana icio rĩu nĩ irahũthagĩra AI na maũgĩ macio. Aciari, nĩ ũhoro wa ma, na aciari no nginya mamenye atĩ ciana ici nĩ ngũrani. Harĩ mũciari ũmwe ũrathire akĩaria na mwana wake, tondũ mwana wake nĩ ahĩtĩtie, araria amũgũthũkĩire. Mwana amũrora amũria atĩrĩrĩ, "Mami, no nginya ũgũthũke? Tũtingĩarĩria ũndũ ũyũ ta andũ agima?" Rĩu nĩ mwana ũgũkũria ũguo. Tondũ ũguo nĩguo ciana ihana cia thikũ ici. Kwanja cia Nĩ system ĩno. mathomete cia system ĩno, nĩ mathomete na AI, nĩ marathoma mũno. Na no nyende kũririkania andũ atĩ AI tugaga it is neither artificial nor is it intelligent, tondũ nĩ kĩndũ gĩkĩrĩtwo nĩ andũ. Na nĩ tũretigĩra AI mũno, no AI Nĩ itũ. Yes. Gũtirĩ kũndũ ĩgũthiĩ. Koguo no nginya tũmenye ũrĩa tũkũmĩhũthĩra nĩgetha ĩtũteithie gũthoma na gũthiĩ na mbere. Aciari meharĩrie, rĩu hau nĩho tũrĩ. Atĩrĩrĩ, kũrĩ mathomo mamwe maratuĩka no mathire, tondũ arutani rĩngĩ thukuru nĩ irama nĩ iramayũkirie, na arutani arĩa matarandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu makora mũno, ta kĩbaranja. Nĩ kũratuĩka rĩu ta arimũ a baranja rĩu nĩ marathiĩ magetha thukuru iria ciĩna ũhoti mũnene. Ndiũ kana mathĩna macio nĩ mwanjĩtie kũgomana namo, kana mũkaga arutani a subject imwe? Ĩĩ, arutani a subject imwe gũtirĩ, na noho ngugĩte atĩ nĩ wega thirikari nĩ ĩrarehire gĩthomo gĩkĩ, no mĩaka ta 15 hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie kuga atĩ nĩ twĩna CBE, nĩ tũngĩrakoretwo tweharĩria wegega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga haha nĩ twaririe ũhoro wa STEM technical, na nĩyo ya bata mũno. Niĩ ingĩũrio, tondũ ĩyo nĩyo ĩraheana skills, nĩyo ĩraheana mũndũ akarutwo kwĩrutĩra wĩra na moko make. No tũtirĩ na arutani. Arutani nĩ anini mũno a subject icio. Gwitũ tũtirĩ na thĩna, na tondũ nĩ tũthomithagia kĩbaranja na nĩ tũthomithagia kĩnjeremani, nĩ tũthomithagia sign language, twetereire tũthomithie Chinese Mandarin. Twagĩa mwarimũ na nĩ tũkũgĩa. No tũtirĩ na thĩna ũcio thĩinĩ wa kĩbaranja kana kĩnjeremani. Thĩna nĩ ũngĩ. Ciana iria ciathomete kĩbaranja ciĩ thĩinĩ wa junior secondary na primary school, rĩu matirenda gũthiĩ na mbere na kĩbaranja tondũ subject nĩ iranyihanyiha. Koguo mũndũ akaiga, niĩ kĩbaranja rĩ, ndikwenda gũthiĩ nakĩo na mbere. Harĩ ũmwe mũciari wake arokire aramwĩra, we ndũgeke kĩbaranja tondũ nĩ wathomete, rĩu ĩka kĩnjeremani. No kĩbaranja kĩrĩa athomete nĩ kĩnini mũno. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, twĩna maita merĩ ma arutwo. He ũyũ wathomire e junior secondary na agĩthome primary, koguo nĩ amenyete kĩbaranja kĩigana ũna. Kĩnini. Na harĩ ũngĩ nake ũtarĩ wamenya. Koguo aranjĩrĩria na kũmũthomithia bonjour, mũndũ nĩguo ageithanagia. Ũyũ ndoĩ. Koguo mwarimũ arĩ na thĩna kũ bridge gap ĩno ya mũndũ ũĩ na ũranjia. Ĩĩ. No Nĩ wega. Mũno hau ha kĩrĩa ha arutani, nĩ ũgũkora atĩ arutani nĩ mekwenda gũthiĩ cukuru iria cia andũ kĩũmbe, nĩgetha mahote kũrĩhwo wega, tondũ nĩ maratuĩka andũ mena bata mũno thĩinĩ wa mũthomithĩrie ũcio. Koguo ũgakorwo cukuru nĩ ĩretha mwarimũ wa technical. Koguo haha twĩna thĩna, na no nginya thirikari through the CS na TSC manjĩrie gwĩciria kũrĩa tũkũruta arutani a gĩthemba gĩkĩ. Nĩ wega mũno. Tũgĩcokerie, tondũ nĩ thaa 2, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ subject irĩkũ iramenwo kana itarakuo na ũritũ mũno. Harĩ mũndũ ũranjĩhũrĩire aranjĩra, wona mwaria na bwana Irũngũ, nĩ ndĩramerĩte ira ta mwĩre gwitũ gĩthweri fasihi nĩ ĩraregwo biũ, na ndiũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ. Anyway, nĩ tũgĩcokereria thutha wa thaa 2. Rĩu nĩ thaa 2 ĩhandĩte, nake ũyũ nĩ Mũhĩa wa Maina agĩtũthomera mohoro. Ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca ciaku ciringi 100,000 na ciringi ingĩ 300,000. Mbia ici ndũciona ũtageretie. Ndue thimũ yaku na wĩre Ngai akũrathimĩre ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2. Nĩ star 236 star 2 hash, na mũhotani wa mbere auma anjĩra kĩnjambi gĩkũrũ. Ndiũ kana auga kĩnjambi kana auga kĩ. Kĩnjabi gĩkũrũ. Kĩnjabi gĩkũrũ. Auga na aumĩte kĩnjabi gĩkũrũ. Nawe ndũkamake kũrĩa guothe umĩte, thaa 2 nĩ weno, nake ũyũ nĩ Mũhĩa wa Maina. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 FM. 98.9 FM. Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inooro ĩ nĩ Inooro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Iciti nĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inooro ĩ nĩ Inooro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Inoro Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega. Ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ mũkana ũrĩa ũhotometie ũthĩnji wa ndigiri nĩguo kũhĩta ciĩko cia ũici wacio kuma matũra-inĩ no ũrathiĩ na mbere gũkinyanĩrio. Maabitha a rũhonge rwa athani marauga nĩ mehotorete kũna kũrĩa mwena wa Nyandarua gũkinyanĩria mwerekero ũcio nĩguo kũgitĩra ndigiri itikae kũhuka. Nakĩo gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari mwena ũcio gĩgĩtara arĩmi marũmbũiye ndigiri ciao kuona nĩ imateithagia hanene harĩ ũkui wa mĩrigo. Mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Ngure nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mwena wa Olkalau nĩkuo anyiti itemi matiganĩte magomanĩte nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya gũthaitĩra ndigiri. Mũnini wa komishona wa Nyandarua ya gatagatĩ Kenneth Kiprop akiuga rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwĩrutĩire kũhũrana na ũici wa ndigiri. Serikali mnavyochua ni kwamba imepika marufuku uchinjaji ya punda, na sababu ni kwamba iko kwa ile kategori ya wanyama ambao wako katika hatari ya kuangamizwa juu ya soko na bei yake nje ya nchi. So tumekubaliana kwamba tunaenda kutekeleza mikakati ya kuona kwamba punda ameweza kutunzwa. Ithuĩ nĩ tũgeragia mũno gũkorwo na patrol cia ũtukũ, no tondũ area ĩno nĩ nene tũtingĩhota gũkorwo tũgĩkava kila mahali. No tũrie arĩmi mangĩona andũ maramecirĩria kana mone ũgwati no matwĩte na nĩ tũkũrespond na ihenya. Kũhĩtũkĩra thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua ĩnyitanĩire na kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, rĩu nĩ kwambĩkĩtwo mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ njĩra cia gũthaitĩra ndigiri kuona nĩ cigũmagĩrwo nĩ ndwari rĩrĩa ciarekererio. Shinikizo langu ni ya kwamba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Nyandarua pamoja na wale officers wa national government, wale chiefs ambao wamekuwa katika mkutano huu, ni ya kwamba tutaweza kucascade hii information ambayo tumeweza kuhusiana na nyinyi siku ya leo ili ikaweze kufika katika vile vitengo vya chini katika community zetu, wananchi waweze kuhamasishwa vizuri. We ũrĩa tũteithagia nĩ bunda iria ciarwara, tũteithagia arĩmi na gũcithondeka, na rĩrĩa twĩna njanjo nĩ tũmĩkaga sure onacio bunda nĩ cia vaccinatwo. Arĩmi onao maugĩte harĩ bata kũgitĩra ndigiri kuona nĩ irĩ bata mũtũrĩre-inĩ na makĩria gũkua mĩrigo matũra-inĩ. Ũrĩa wĩna bunda nĩ ta mũndũ wĩna rori, tondũ bunda nĩ ĩhotaga gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ mũno kũrĩa rori ĩtahotaga kũingĩra, ĩkaumĩria mbembe, ĩkaumĩria waru, ĩkaumĩria iria rĩrĩa kwĩna mbura. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nao akenya nĩ morĩtio macokerere ũkũria wa irio cia kĩndũire kuona nĩ iteithagĩrĩria harĩ gwĩkĩra mĩĩrĩ hinya ona gwĩtiria mĩrimũ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ataaramu a maũndũ ma ũndũire magĩthomithia arĩmi njĩra cia kĩrĩu cia ũkũria wa irio kũrĩa mwena wa Sot kaunti-inĩ ya Bomet. Ningĩ maroiga ũkũria wa irio icio nĩ ũgũcangĩra na njĩra nene kũhũrana na thĩna wa ng'aragu kuona ona nĩ citiragia mathĩna ma gũcenjia kwa rĩera. Mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbũgua nĩ ekinyĩtie mwena ũcio na agatũrehera riboti ĩno. Kũringana na Professor Esther Kioko ũrĩa nĩwe ũrarũgamĩrĩire gĩkundi gĩkĩ kuma Museum of Kenya, nĩ augĩte nĩ wega Kenya macokere irio cia kĩũndũire kuona nĩ cia bata mĩĩrĩ-inĩ na bũrũri ũyũ irio ici gũtirĩ handũ itangĩkũra. We feel that these indigenous crops tie all of us together as people with our nature. Some of these crops, like the millets we've mentioned, the green vegetables, they are very nutritious, as we've already mentioned, and they play a key role in food security. And some of these crops also are very adapted to our climatic situations. Nake Professor Priska Tanui kuma University ya Moi akiuga kũringana na ũthuthuria wa Wakenya aingĩ matiganĩirie irio ciao cia kĩũndũire kuma bũrũri wagwa moko-inĩ ma Mũngeretha na maigakobia mĩrĩre yao. Kwa nini hatutumii hizo mboga and yet tunajua iko nutritious? So tulifanya hii research tukaona vile ilifanyika, na tuliongea na most of these ladies, most of these men, na tukaona ni shida ya colonialism. When we were colonized, walihitaji chakula ya laborers na wakaeka mbele mahindi kuliko chakula yetu, kuliko millet, kuliko sorghum na hiyo mboga yetu. Mũikari ũmwe wa kuma kaunti ya Bomet Susan Chepkorir akiuga ng'aragu nĩ mahinyĩrĩirie na nĩ wega nĩ mathoma ũndũ ũkũmateithia nĩguo na mahota gũcokerera irio ici cia kĩũndũire ona mĩĩrĩ yao nĩ kũgĩa na hinya wa kũrũa na mĩrimũ. Hali ya anga imebadilika, chakula ikakuwa scarce. Hatuwezi pata chakula kwa manyumbani mwetu, hatuna chakula. So what we are now doing, this thing of which we are reviving the indigenous crops, it will now bring what is called food security. Tutapata chakula. You have heard from the chairperson, like if we take these indigenous crops, it has a very high nutritional value. Hatuwezi kuonjeka ovyo ovyo. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma mwena wa Merigi kaunti-inĩ ya Bomet, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩratanya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya makĩria ma ciringi birioni 250 hĩndĩ ya kĩgomano kĩa kana kĩa wonjoria kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 25 nginya tarĩki 27 mweri wa 3 mwaka ũyũ. Kĩgomano kĩu gĩtanyĩtwo kũrehe hamwe onjoria kĩmabũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithia gũkinyanĩria tabarĩra cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria Abubakar Hassan augĩte kĩgomano kĩu gĩkonania mĩeke ya tabarĩra 30 ya wonjoria kũrĩa marongoreirie honge cia ũrĩmi, ũthondeki wa indo, ICT na hinya ũrĩa ũhũthĩkaga ũtegũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩrambĩka njĩra makĩria cia kũhukia kaimana ũici wa kahũa. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte kamĩtĩ ya ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ĩrarĩrĩria mĩtaratara ya gũtigĩrĩra waganu ũcio nĩ waninwo. Ũici wa kahũa nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene thutha wa arĩmi gũkorwo magĩkaya kũiywo karĩ mĩgũnda-inĩ. Hizi hata watu wengine walikuwa wameng'oa kama ule jamaa amesema, lakini kahawa saa hizi ni 140 inaenda 150, na saa hii hata inaleta challenge. Ukiuliza county kuna regional commissioner, saa hii kazi ya kuchunga kahawa ndio kazi ngumu, kwa sababu wezi wameongezeka, kwa sababu bei ya kahawa imepanda juu. Sasa tulipokutana kwa security team saa hizi tunaongea ni njia gani tunaweza kuchungia wale ambao wamepanda mazao ya kahawa kuweza kuchungia mazao yao. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Yes, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo My Daughter rũinĩtwo nĩ wa Kanyambu, na nĩ thaa 2:11 na ndĩrakena mũno ngĩthiĩ na mbere na kuona ciũria ciaku, na no ũndũmĩre kĩũria kũgerera 22989. Wona wandũmĩra hau nĩ ngũkorwo ngĩũria Bwana Irũngũ, ũyũ nĩwe the chief principal the Highway High School. Bwana Irũngũ, harĩ mũndũ principal ũmwe wanyandĩkĩra message na ĩno nĩ ya kĩeha makĩria. Aranjĩra, in my school we have received 40 textbooks only in English, no other books. Rĩu anga nĩ ta hagũkĩhiũha. Wa mbere nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nginya kĩgeranio thĩinĩ wa mweri wa March, na nĩ twaingĩra February, koguo he kĩgeranio kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na mabuku matirĩ maroka, koguo no mũhaka thirikari ĩheane mabuku nĩgetha tũhote gũthomithia, tondũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ tũtingĩhota gũthomithia ũrĩa tũrathomithagia tene, atĩ mwarimũ ethe noti athiĩ athomere ciana. Mabuku no mũhaka moke, na mabuku maya tondũ nĩ interactive, koguo ndũrathiĩ kũheana lecture. Yes. Ũrathiĩ nĩgetha ũgĩe kĩndũ digital na ũhe participation, no na ithuĩ no gũthoma tũrathiĩ tũgĩthomaga. Koguo mabuku nĩ ma bata mũno, onokorwo syllabus ikĩrĩ ho, Nĩ ũgũthiĩ KICD download. Tũtingĩhota gũthomithia wega tũtarĩ na mabuku maya. We rĩu bwana Irũngũ, ta twĩre subject arutwo nĩ marokire. Subject ici maraikua atĩa, na nĩ challenges, nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ mũtetagĩrĩra kana mamwe wetagĩrĩra na nĩ marahingire? Wa mbere, tondũ nĩ gĩthomo kĩerũ, nĩ mũthomithĩrie mwerũ wa gĩthomo, aciari matirĩ maranyita biũ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikara. Koguo aciari aingĩ marera ciana ciao, we wĩke STEM, tondũ ĩyo nĩ yoĩ nĩgetha ũtuĩke ndagĩtarĩ kana ũtuĩke engineer. Koguo STEM ũgakora ĩna ciana nyingĩ mũno. Gwakinya nĩ social science, itirĩ na ciana nyingĩ mũno. Gwakinya nĩ art and sports, nĩ harĩa nĩ hakĩrĩ arĩa maroĩ, niĩ ndĩrenda gwĩka sports, koguo niĩ ndĩrenda gũthiĩ mwena ũcio. No tarĩu nĩ ũkora tũrakora tarĩu ciana nyingĩ mũno, ona iria ingĩthaka wega mũno, cirathire STEM, tondũ aciari maroigire marenda STEM. No nĩ kũnyita aciari matarĩ maranyita. Koguo ithuĩ ũrĩa twekire nĩ atĩ mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na expert master trainer wĩtagwo Mr Kinyua, mwarimũ wa kũrĩa Karima Girls, warutire wĩra mwega mũno wa gũtwara aciari akĩmatarĩria ũhoro wa mfumo ũyũ mwerũ wa gĩthomo, na magĩcagũra subject. No nĩ ũrakora subject nyingĩ mũno citirĩ na andũ. Koguo ũgakora mũndũ ndekwenda, ta rĩu woodwork nĩ tũrathomithia, no aciari matikwenda mwana wake athome woodwork, tondũ aratua woodwork nĩ gũthiĩ Nĩ gũtuĩka kuoya carpenter. mũcumarĩ. Nĩ mũcumarĩ. No ũngĩrora andũ arĩa mararuta wĩra ũcio wa woodwork, ũrore andũ arĩa mekĩraga gypsum ceiling, ũrore andũ arĩa mathondekaga interior cia nyũmba, nĩ andũ mena mbeca nyingĩ mũno gũkĩra andũ arĩa mandĩkĩtwo. Nĩ ndena mwanake ũmwe twathomithagia 2024, na mwanake ũcio arĩ wa children's home. Koguo akĩrĩkia, agĩũka kũrĩ niĩ, na nĩndonete nĩoĩ kũruga cabaci wega mũno. Rĩu ta principal wake ngĩmwĩra, rĩu tondũ no warĩkia, ndikwenda ũthiĩ ũgaikare oro ũguo, ngwenda woe mbeca ici ũthiĩ wanjĩrĩrie. Agĩthiĩ harĩa Kayole nĩho arugagĩra cabaci. Rĩu ararĩ nĩ arokĩte mũthenya ũngĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ekwenda gũthomathoma hanini. Andĩkĩte andũ erĩ na nĩ athũkũmaga profit ciringi 10,000 o mũthenya. Na cabaci. Na cabaci. 10,000 mũthenya nĩ kuga Nĩ ena matatũ. 300,000. Na gũtirĩ mũndũ maronania kĩũria. Hĩndĩ ĩyo mwarimũ wa intern ararĩhwo 17,000, mwarimũ wake. Koguo tũkĩrora ũhoro wa skills rĩ, skills ciĩna bata mũno. Mũno. No aciari tũrĩ o harĩa hakuga mũndũ athome nĩgetha andĩkwo, no gĩthomo gĩa CBE gĩtirathondekwo atĩ mũndũ athome nĩgetha andĩkwo. Nĩ mũndũ athome nĩgetha athondeke wĩra. Na nĩguo tũrenda tũharĩrie ciana icio. Koguo mũcagũrĩre wa subject nĩ ũrĩ na gathĩna. No nĩ tondũ aciari nĩ maragiria ciana ciao cihote gũcagũra kĩrĩa mekwenda. Na nĩ tũrona subject iroywo wega mũno, ũgakora ngirigaca. Na nĩ ngwenda gũkena mũno nĩ tondũ wa ngirigaca. Ngirigaca ĩrĩ thĩinĩ wa STEM. Ĩrĩ thĩinĩ wa STEM applied. STEM applied ĩna ngirigaca, ĩna computer studies, ĩna home science. Icio nĩcio STEM applied. Koguo ti nyingĩ. Na ngwĩciria arutani a junior secondary nĩ marutire wĩra mwega mũno. Na tũngĩkinyĩra hau, nĩ tũkũhota gũcokia ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ nĩ ngoretwo ngiuga ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. No nĩ tũrarĩ na thĩna hau thĩinĩ wa 844, atĩ gĩthomo kĩa ngirigaca nĩkĩo kĩragwagwo mũno, kũu ciana ikaga gũcagũra. O ndĩrekagwo wega ngirigaca. Ĩĩ. No hakĩrĩ na gathĩna, koguo ũkaigua mũndũ akiuga ngirigaca ekuga we e thĩinĩ wa ũrĩmi, farming. No ngirigaca nĩ nene makĩria. To hena maũndũ maingĩ mũno, hena agribusiness, hena maũndũ maingĩ, hena engineering ya ngirigaca. Maũndũ macio mothe, mechanized farming, nĩ tũkũbatara tũmathomithie. Koguo tũngĩhota kũmoya wega, na tũkũrie ngirigaca wega, bwana mũcio nĩ ndĩrona tũkĩhota gũthiĩ na mbere wega. Na we nĩ njũĩ wĩ mũrĩmi namba ĩmwe, koguo hau nĩ hega nawe. Rĩu ngirigaca nĩ ĩrathurwo mũno. Mũno. Mũno, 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 Ta mũno. gwaku kwĩna andũ maramĩenda? Aingĩ mũno, aingĩ mũno. Ĩĩ, na gwitũ ona mbere ngirigaca nĩ tũkoretwo tũkĩmĩoya mũno. Ta rĩu ciana ciĩna mbũkũ makĩria ma 500. Ciarĩ cia project ya 2024. Na nĩ mathiĩte na mbere Magĩcikũragia. Yes. Koguo twĩna mbũkũ nyingĩ na njega. Mwaka ũcio ũrathirire project ĩrarĩ ya njũkĩ, koguo twĩna mĩatũ na nĩtũkwanjĩrĩria kũruta ũkĩ. Na ciana icio no irathiĩ igĩthomaga na ikĩmenyaga ngirigaca ti njũru. Na twanjĩrĩria kũmĩthomithia ta skill gũkĩra kũmĩthomithia nĩgetha mũndũ ahĩtũke kĩgeranio, nĩ gũteithia mũno. Na tũkũhota gũcokia ũrĩmi harĩa wagĩrĩirwo. Kĩu kĩngĩ kĩroywo mũno, of course, nĩ computer studies. STEM applied twauga hena ngirigaca. Ĩĩ. Ehe. Na Ah, hena ĩyo ĩngĩ home nĩ computer- science. ĩyo ĩngĩ, home science ĩho. Home science ĩna andũ no ti aingĩ ũrĩa ingĩciria. Rĩu ta rĩu gwaku nĩ imwana theri. Ĩĩ. Harĩ mũndũ ona mwereka home Nĩ science? nĩ moyaga home science aingĩ mũno. Ĩĩ. Ũngĩthiĩ cukuru ĩ haya gwĩtwo Aquinas, nĩ ĩkoretwo na home science ihinda inene mũno. Na ndĩagaga arutwo ta 30 40 mareka home science. Na ũngĩrora tũngĩmĩtwara mbere hanini rĩ, andũ arĩa marathiĩ thĩinĩ wa hospitality industry magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena background Nĩguo ya home science. Home science. Koguo nĩ ĩrathurwo mũno. Computer studies, of course, nĩ tũra expect ĩthurwo mũno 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 mũno. Tareke tũke ta rĩu ya gwaku arĩ sample rĩu ĩrĩa tũkuoya. Ĩĩ. Computer studies ĩrathiĩ atĩa? Nĩ thure wega? Nĩ thure mũno mũno mũno. Ĩna ciana makĩria ma 250. Koguo rĩu ona thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ gwetha ningĩ arutani a computer studies. Mekuo hihi kana hagũthiĩ atĩa? Marĩ kuo. Ah, no rĩu thukuru no ĩyandĩkĩire kaira thirikari ĩrĩtwandĩkĩra Yandĩke. arutani acio. No nĩ ĩrathurwo mũno na no nyende gũtarĩria hihi mũciari ũrathikĩrĩria. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo ICT. ICT ĩkagwo nĩ ciana ciothe tondũ ICT nĩ language, nĩgetha mamenye kũhũthĩra computer na indo icio digital. No rĩu computer studies rĩu nĩ advanced, nĩ kĩndũ gĩa gwĩka programming na maũndũ macio mothe, AI macio. Koguo ciana nĩ ithurĩte mũno mũno. Na nĩ kĩndũ kĩa ũkĩmĩona wĩ ũramĩona atĩa? Nĩ njega mũno. Nĩ njega mũno. Nĩ kũhingũra njĩra njega mũno harĩ ciana icio. Koguo nĩ mahotete kũnyita. Andũ arĩa ona ndĩna thĩna mũno nao nĩ arĩa megũcagũra the traditional STEM. Tareke tũke haha computer agwaku rĩ, na no kũrĩ thukuru nyingĩ irathurwo, ona wakwa nĩ arathurire rĩ. Nĩ mũndũ nĩ arendwo kĩndũ kĩrĩa basic na nĩ ka laptop. Ĩĩ. Ona ti to acio, ithuĩ tũrarĩkanĩire ta cukuru mwana wothe no mũhaka akorwo na laptop. Ah, no na rĩu harĩa tũkinyĩte, actually ira he mũciari ũrokire wabici aranjĩra niĩ ndoka kũgũra laptop. Ndakĩmwĩra tũtirĩ tũrakinya hau ha kũgũra ĩ, reke twĩbange wega nĩgetha tũtigagĩtuĩke ndũĩ mwaka ũyũ nĩ tũhinyĩrĩirio mũno ta arutani anene, tũrerwo anga nĩ tũrendia itĩ, anga nĩ tũroya ciana nyingĩ. Ndahota kwĩrwo niĩ ndĩrendia laptop, ndikwenda kwĩrwo niĩ ndĩrendia. Koguo tũmĩethere laptop ĩtarĩ ya mbeca nyingĩ No ĩkorwo ĩrĩa ĩkũhũthĩka nĩ thĩinĩ wa uniform. gũthoma. Ĩĩ, ĩkorwo nĩ uniform na nĩ ya mwana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa akarĩkia rĩ, nĩ akahota gũthiĩ nayo othe, tondũ ona ngĩthomithia gĩthũngũ nĩ ngwĩrwo rĩu rĩ, nĩ ahũthĩre laptop yake. Na no nginya tũkorwo na laptop na internet njega nĩgetha athiĩ ageke research, nĩgetha ahote gwĩka ũndũ community service learning, no Ona hau mũhaka ha meke internet, research ũka hau ha nene mũno. internet rĩu. Rĩu internet nĩ kĩndũ kĩa bata mũno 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 Nĩ mũno. kuma kũ rĩu kũndũ ta rĩu kwanyu nĩ tuge ngwĩcia andũ mangĩkorwo na laptop icio, ngwĩcia nĩ harendeka nyamũ very strong. Ĩĩ, rĩu hau thirikari no nginya ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka nĩgetha macukuru maitũ mahote kũgĩa na internet na magĩe na internet njega. Rĩu ndĩrona nĩ tũkinyĩte harĩa internet ĩgũtuĩka atĩ nĩ ta rĩera, tondũ ndũngĩikara ũtarĩ. Na ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Ngwĩciria no kũ expand tũkũ expand hanini tondũ tũkoretwo na internet. No na ithuĩ tũkĩrĩ city ya Nairobi. Rĩu cukuru iria ciĩ kũnene rĩ, no nginya tũgĩe na infrastructure ya internet. Na ndĩrona ta kũragĩa goro tondũ rĩrĩ, internet thukuru nĩ ĩkwenda ona tiga rĩu laptop, home science na ngirigaca ici, nĩgetha rĩu ituĩke rĩu ongorwo nĩ irrigation rĩ, ongorwo nĩ maũndũ ta rĩu makũ ona rĩngĩ nĩ tuge fumigation ya tĩri na maũndũ mangĩ, no kũrendeka indo makĩria. Nĩ 53 nĩ ikũigana kweri? Ah, hau harĩ ona gathĩna. No ta rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, ithuĩ ta harĩa tũrĩ nĩ tũkũrutithania wĩra na colleges iria ciĩ hakuhĩ. Ta rĩu nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo media technology, twandĩkĩire Kenya Institute of Mass Communication nĩgetha tũgatwaraga ciana kũu na tũkagĩa lecturers magoka, magoka magathomithia na mwarimũ agakorwo ho nĩgetha Tũhote kũrutithania wĩra hamwe, tondũ part of kĩrĩa gĩthomo gĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũthomithia rĩ, nĩ collaboration na community learning. Koguo community involvement, na ithuĩ twĩna mũnyaka mũno tondũ tũrigicĩirio nĩ ma college. Koguo tweka building construction, tondũ nĩtũreka, tũgathiĩ hau Kenya College of Highways and Building Construction, tũgathiĩ tũgathoma hau, na arutani magoka. Twenda kĩndũ gĩgiĩ railways, tũkahũthĩra workshop icio. Koguo na ngirigaca tũkũbatara tũhote gũthiĩ kũrĩa kwĩnacio, nĩgetha tondũ tũtingĩhota kũgũra indo imwe, tũtingĩhota kũgũra tũragita thaa ici, tũtingĩhota kuona ũhoro wĩgiĩ mechanization. No tarĩu tũgĩthiĩ ũhoro wa kĩndũ ta tĩri rĩ, nĩ harĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu tũmenyete. Ta rĩu okorwo nĩ mũndũ arathoma kĩndũ gĩgwĩtwo chemistry, nĩoĩ maũndũ ma tĩri, tondũ nĩoĩ nĩ athomithĩtio ũhoro wa chemistry. Koguo no ahote gũtwĩra tĩri ũrabatara kĩna, na no mahote nginya gũthima. Nĩyo nĩ part ya project iria marĩkaga thĩinĩ wa cukuru. No tarĩu warora chemistry ĩrĩa tũrathoma, ĩrathomithio rĩ, nĩ chemistry igũrũ mũno mũno. Ĩrĩa ĩgũthomithio kana ĩrĩa ĩrathomithio? Ĩrĩa ĩ grade 10 nĩ chemistry ĩ igũrũ mũno mũno. Ti BRT magũka gũthoma ici? Ĩhĩ. Nĩ chemistry arutani maranjĩra nĩ ya hihi first year kana second year university. What? Koguo ciana iria irendwo ciĩke STEM, nĩ mwana wĩna science ya igũrũ mũno, na mũndũ wothe ũreka STEM no mũhaka eke core mathematics. Koguo angĩkorwo we ndũreka, angĩkorwo we nĩ ũreka anything related to STEM, nĩ tũra expect atĩ nginya mathabu rĩ, wĩ mwega mũno. No na waya angĩ rĩ, megwĩka essential mathematics. Koguo nĩ ta tũgayanĩtie cukuru kana ciana citũ harĩ core mathematics na essential mathematics. No ũcio nĩ ũhoro mwega mũno, nĩgetha essential mathematics rĩ, ũgathoma mathabu ma mbeca, ũgathoma mathabu ma Ma kare wano. statistics hanini. Rĩu mathabu mahũthũ, arĩa twagiagwo nĩ mathabu, rĩu tũtikũgĩa na thĩna mũno. Ĩyo nĩ essential mathematics. Rĩu mũndũ ta wa media ndegũkĩenda mathabu maingĩ. No mũndũ ũyũ wa science, kana mũndũ ũyũ ũreka ngirigaca, nĩgetha ona no eke ngirigaca na eke chemistry, na eke mathabu, advanced mathematics kana core mathematics. No nginya oe subject ĩngĩ, tondũ mathabu no nginya eke nĩ core. Ĩĩ. Rĩu koguo mũndũ ũcio rĩ, nĩ arĩmenyaga kũrora acidity thĩinĩ wa tĩri, na akamenya pH levels. Koguo o tũrĩ o cukuru rĩ, ũyũ nowe wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra tĩri ũyũ rĩ ũrabatara kĩna. Na tũngĩhota gũkinya hau rĩ, nĩ tũgũkorwo tũthiĩte mũno ona thĩinĩ wa ngirigaca itũ, tondũ mwana ũyũ akiuma ekĩte ngirigaca na ageka chemistry, nĩ ariugaga haha tũrenda ammonia, haha tũrenda CAN, na tũrenda CAN nĩ tondũ wa kĩna. Koguo ũyũ ona ndegũthiĩ kũria mũndũ atĩ na kũu agricultural office atĩ ndĩrenda kĩ, already nĩoĩ kĩrĩa arabatara tondũ nĩ athomithĩtio. Nyamũ ta power mechanic rĩ, na wĩrathiĩ atĩa rĩu? Ta icio nĩ ikũhotekeka kana nĩ mabuku-inĩ? Nĩ ikũhotekeka mũno. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ cukuru iria ciĩna facilities na ciĩna arutani. Na hau nĩho niĩ ngĩte thĩna atĩ atĩrĩrĩ, power mechanics yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthomithio gwitũ Gatũmbĩ secondary, ti Mang'u, tondũ andũ arĩa me Mang'u rĩ, aingĩ mekwenda gũthiĩ gwĩka mechanical engineering. No power mechanics rĩ, nĩ areherwo engine hau, okorwo nĩ engine hybrid, athiĩ ahote onio ũrĩa kũmĩrutania, ambe athome theory, acoke onio ũrĩa kũmĩrutania, na ũrĩa kũmĩcokania. Akiuma hau rĩ, mũndũ ũcio nĩ mechanic mwega mũno. Ona nĩ aramenya ũrĩa convertaga kana yumaga kuma kũrĩ power ĩgathiĩ. Nĩ ekũhota gũtarĩria ngari yaku rĩ, thĩna nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ. Ndegũkorwo agĩka guesswork, tondũ mechanics arĩa tũkoragwo nao na nĩ ega mũno, tondũ nĩo matũthondekagĩra. No maita maingĩ rĩ, nĩ gĩthomo kĩa apprenticeship. Koguo athikagĩrĩria ngari yaku, ĩra ngari ĩyo yaku ũrĩa ĩraruruma rĩ, ĩna thĩna mũna. No ũyũ ũthomete kuma cukuru nĩ ekũhota gũkwĩra haha plugs ciaku itiracina wega, tondũ nĩ athomithĩtio na nĩ amenyete. Rĩu thĩna nĩ atĩ facilities na arutani me thĩinĩ wa macukuru marĩa manene. Cukuru ici nini citirĩ na arutani na itirĩ na facilities. Haya, nĩ hega, reke tũke rĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩu wa literature na fasihi. Nĩkĩ fasihi fasihi ndĩkũigua? In fact, ona harĩ mũrutani wake ũranjĩrire yake ĩrarĩ na arutwo erĩ, rĩu maramĩnina na anga nĩ ĩraregwo mũno. No na literature kũrĩ andũ maramĩrega. Harathiĩ atĩa gwaku? Ũiguĩte atĩa kana ũkĩaria na arutani arĩa angĩ? Rĩu ngwĩciria thĩna ũmwe wa fasihi na literature nĩ atĩ tũroimire handũ literature ĩrarĩ thĩinĩ wa gĩthũngũ. Rĩu nĩ yeherio na arutani matirĩ marahota onao kũmĩ understand nĩgetha matarĩrie ciana nĩkĩ gĩkĩ ũrathiĩ gwĩka literature, tondũ okorwo nĩ gĩthũngũ ĩratuĩkĩte integrated. Koguo ũrathomithagia gĩthũngũ, ũgĩthomithagia literature. No rĩu nĩ cieheranio, arutani wene matirĩ maranyita. No thĩinĩ wa nao arĩa marabanga syllabus rĩ, nĩ ndĩrona ta marateng'eria ciana icio mũno. Gwatuĩka atĩ mwana tũrathoma mabuku 3, rĩu arendwo athome mabuku 10. Atĩ? Mabuku 10. Tene kũrarĩ short story, nĩ kũrarĩ na novel, na nĩ kũrarĩ na play. Ĩĩ, kũrarĩ na play. Rĩu nĩ 10. Rĩu nĩ 10. Rĩu kwĩna nginya Anga literature ya American literature. Caribbean, ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ya level. Rĩu ciana icio rĩ, nĩ igũthumbũka mũno. Mabuku 10. Mabuku 10, nĩ ndona ta mateng'erio mũno. Hĩ, macio anga nĩ Nĩ tũragĩrĩirwo nĩ maingĩ. kwamba gũthiĩ kahora thĩinĩ wa literature. Otherwise literature na fasihi nĩ igũkua, tondũ kĩũria kĩmwe ũkwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ agĩthoma literature, nĩ career ĩrĩkũ egũthiĩ nayo na mbere? Tondũ ndũkũbatara gũthoma literature nĩgetha ũtuĩke wakiri. Koguo ciana itigũcagũra literature. Handũ ha thiĩ ngacagũre literature rĩ, kaita ngĩthiĩ cagũre German, kĩbaranja, kĩnjerumani, kĩu nĩ gĩkũndeithia ndeithia gũkĩra ũrĩa literature ĩngĩrandeithirie. Koguo literature no nginya tũhote, na ndĩ mwarimũ wa literature, kũhota kũmĩendia wega. No ĩkwanjia kwendio wega wona twamba kũrora, na ngwĩciria nĩ tũbataire Professor Ong'ondo, mũrata witũ wa KICD, nĩ agĩrĩirwo hihi nĩ gwĩta arutani aingĩ aingĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria, literature ndĩgakue, tondũ na rĩu ndĩthurĩtwo ona gwitũ. Haya, nĩ nĩ andũ anini maramĩrega. mũno, nĩ andũ anini mũno mathurĩte. Ndigwĩciria nĩ makinyĩte 20. Harĩ andũ 500. Harĩ andũ 500. Na hĩndĩ ĩyo computer studies ĩna ciana 250. Actually 270 something. Ĩĩ. Koguo nacio nĩ irarora ikona haha atĩ ti ta hena ũtheri. Ciana iria twĩ nacio nĩ njũgĩ mũno. Koguo nĩ irarora, na tondũ tũtirĩ tũramĩnyita wega rĩ, rĩu tũngĩaga kwĩmenyerera nĩ nĩ tũkũgwa. Rĩu tũgũthiĩ gũthomithia community service learning gwakĩaga andũ a gwĩthoma literature. By the way, no ngĩmĩrora wega, hihi ĩ fasihi nayo, harĩ mũndũ ũranjĩria gwake ĩrarĩ fasihi andũ erĩ, rĩu aratigana, ĩra withdraw. Ĩĩ, ona fasihi noguo, no thĩna o ũmwe. Na fasihi makĩria hihi ona gũkĩra literature. Literature, ĩĩ. Tondũ andũ a gĩthweri na nĩ arata akwa, nĩ ngoretwo ngĩteta. Niĩ ndirĩ ndanyita nĩkĩ gĩtũmaga mwana wanjĩrĩirie gũthoma gĩthweri, kwaria gĩthweri aciarwo, atĩ no anyite D thĩinĩ wa gĩthweri, na mwana wathoma French mĩaka 3 anyite A. Rĩu tũtuaga gĩthweri mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ anga gũtuĩka professor, no gĩthweri niĩ njĩtĩkĩtie kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ language ya communication, nĩgetha tũtikaritũhie gĩthweri. Nĩ tũkĩritũhagia mũno. Koguo ciana tayari nĩ maraigua gĩthweri gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno. Twanjĩrĩria kwĩrwo ũhoro wa fasihi na fasaha, rĩu gĩthweri gĩkĩ basic kĩretwo fasaha, na gĩkĩ gĩgetwo fasihi. Rĩu ciana itigũkorwo ciĩ motivated gũcagũra subject icio imwe. Reke njoke harĩ ici cierĩ, fasihi na literature. Mwĩta principal rĩ, nĩ mũthiĩte rĩngĩ mũgacemania, mũgaikara thĩ, mũgacoka mũkaneana ndũmĩrĩri ĩyo ĩgakinyĩra ministry? Tondũ rĩu haha nĩ haronania maya nĩ magũthikanwo. Ndĩrĩ rakinya, no ngwĩciria tondũ tũgũthiĩ na mbere rĩu tũkĩaragia rĩ, tũgĩkinya rĩu mĩcemanio ĩrĩa tũkũgĩa, na no wega tondũ nĩ system ĩragĩthiĩ ĩ njerũ. No na ũngĩrora ona hĩndĩ ĩrĩa mararĩ junior school, nĩ marathiaga magacenjia maũndũ. Koguo ndĩreciria nĩ tũgũcenjia. Rĩu thĩna nĩ atĩ kĩrathi gĩkĩ kĩa mbere no twage andũ aingĩ mũno megwĩka literature na megwĩka fasihi, tondũ ona ta rĩu mabuku macio matarĩ marakinya rĩ, macio mabuku ma mabuku 10 ma grade 10. 10. Tondũ mamwe ngwĩciria tũkwanjĩrĩria na 6, macoke mongererwo mangĩ 4 makinya grade 11. 11. Rĩu mathiĩ na macio up to grade 12. Koguo by the time tuone mabuku maya rĩ, nĩgetha ciana ihote kuga Ĩ anga no hote rĩ. Rĩu hena gathĩna. Hena gathĩna kanene. Wĩ mĩaka ĩrĩa ũkoretwo wĩ principal nĩ mĩingĩ na nĩ woyanĩte mũno mũno form 1. Mwana wa form 1 rĩ na mwana wa grade 10 ũrĩa ũroire rĩ, nĩ ũrona ta hena ngũrani? Ndakũria ũguo tondũ harĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, andũ arĩa onete rĩu thukuru ndarĩ ona andũ a mũthemba ũcio, nĩ andũ mataratinda makĩenda kũmenya. In fact, harĩ principal ũmwe ũrerirwo, hũrĩra mũciari ũmwĩre ndirenda gũikara gũkũ an extra day. Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. Ciana iria twĩ nacio cia grade 10 nĩ ngũrani mũno. No nyende gũcokeria ngatho andũ a junior secondary na arĩa mamatrainĩte. Ciana ici nĩ ngũrani mũno mũno. Ici nĩ ciana ciũĩ nĩkĩ irenda. No ũngĩciria wa mbere, twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, aya ti form 1. Aya nĩ form 2. Na nĩ maikarĩte mũno moĩ atĩ nĩo pioneers. Koguo matirĩ na thĩna, nĩ ciana very good. Thĩinĩ wa cukuru ĩmwe marathire, cukuru ya airĩtu o gũkũ Nairobi, ciana cia form 3 igĩrĩ cirakora kairĩtu ka form 1. Ka grade 10. Sorry, ka grade 10. Marathiĩ maramwĩra maramũtunya cabi na marathiĩ marahingũra ithandũkũ rĩake na maroya indo ciake. Kĩrathi kĩa grade 10 marathiĩ marongana hamwe, marathiĩ maretha ũcio wa form 3, marathiĩ maramwĩra, "Rehe cabi citũ," na maroya cabi na maroya indo iria aroĩ aratunyĩtwo, maracokia, maroiga rĩu no nginya tuoe sheria moko-inĩ maitũ tondũ cukuru ndĩreka ũndũ ũguo. Nĩguo ciana ihana. Na nĩ ciana njega. Nĩ ciũĩ kwĩyarĩrĩria mũno mũno. Mũno mũno. Ndĩkũigua guo. Ira ndĩraikarĩte na ũmwe, onake arahanaga o ũguo. Arokire anjĩra, ndĩrenda warie na baba, niĩ ndĩraigua ta ngũhota gũikara gũkũ. Tũrakĩaria, ndamũnengera thimũ arie na ithe. Aroririe ithe atĩ, "Daddy uko wapi?" Amwĩra, mũndũ oragia ithe ũguo? Arakiuga, "Nataka ukuje saa hii." No tũrakĩaria nake, mwana nĩ kĩega rĩu. Na etĩkĩrire gũikara na arathoma, no nĩ ciana ciũĩ kwĩyarĩrĩria mũno, nĩ ciana njega, nĩ ciana ciĩharĩirio, na tũtirona ĩyo tarĩ challenge, tũrona tarĩ opportunity. Ona nĩguo ndĩrarigwo, arimũ nĩ tuge atĩrĩrĩ, tũkĩaria ma, mũndũ ũtũrĩte akiuga rora haha tũrathiĩ ũũ rĩ, rĩu gũtuĩka nĩ mũranegotiate kana gũthiĩ ũũ nĩ wega, nĩ gũkũhotekeka? Nĩ ũkũhotekeka. Ngoretwo ngĩra arutani rĩu no nginya tũcenjie mwĩcirĩrie nĩgetha tũmenye atĩ rĩu ti gũthomithia, ti kuga look here. Rĩu nĩ kwĩrana na ciana, rekei tũthome hamwe. Na nĩ megũkwĩra, tondũ nĩ makwĩraga, "Haha twathomire na mwarimũ." Na ona mwarimũ nĩ mekũmwĩra, "Ai, hau ũratwĩra mwarimũ rĩ, ndirona tarĩ guo," na no nginya ũmahe kamweke kau. Koguo mũthomithĩrie witũ no nginya ũcenjie. No ti ciana na itirĩ na indiscipline. Nĩ ciana njega. No nĩ ciana ikũhota kwĩyarĩrĩria. Na arutani a senior school no nginya tũcenjie mũthomithĩrie witũ. Na rĩu njũrie, hihi na ti na ũru, ũrĩa na inyuĩ ma principal mũrathanaga na gĩthũri rĩ, ũrona ta hagũthiĩ atĩa, tondũ hihi ti ta makwenda gĩthũri? Ũguo na nĩtwatigire, tondũ rĩu nĩtwanjĩrĩirie nginya kũgĩa na arutani a Gen Z arĩa megũkwĩra rĩu rĩ, ndũkũmatwara ũguo, na nĩ megũkwĩra, na wona wamũgia nĩ egũthiĩ. Koguo rĩu no nginya tũgĩe na democracy. Na kĩndũ kĩmwe tũrerana thĩinĩ wa system ĩno nĩ ũhoro wa kũreka kũgĩe democracy thĩinĩ wa cukuru. Ciana ikaiguo, arutani makaiguo. Rĩu ndũngiuga atĩ we nĩwe ũĩ. Rĩu no mũhaka twĩtĩkĩre ithuothe nĩ gũthoma tũrathoma, atĩ principle nĩ first among equals. Tondũ no nginya kũrĩgĩa mũndũ ũrĩtua itua hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kũiguana, no ti kuga atĩ nĩwe wĩna ideas ciothe. Rĩu njũrie, kwĩna thukuru cigana thĩinĩ wa thukuru ĩmwe, na iraoperate atĩa kĩ time na kĩ ngengere na kĩ programming? Hatirĩ na difference nene, hatirĩ na ngũrani nene, tondũ grade 10 no harĩa lesson ciao nĩ nina nini. Koguo marĩkagia 9:20, aya angĩ magathiĩ nginya thaa 10. Koguo marĩkia 9:20, nĩ tũmaheaga kamweke nĩgetha mamenye cukuru, nĩgetha mathiĩ kĩharo, nĩgetha mahũre nguo ciao, meke maũndũ mao. Aya angĩ matarĩ mararĩkia, no tiga ĩyo rĩ, maya mangĩ nĩ tũratwarana. Tondũ lesson nĩ ya 40 40. Lesson nĩ ya 40 40. Ĩĩ, koguo nĩ tũratwarana. Na harĩ mũndũ ndĩraiguĩte ta arauga atĩ lesson ciao iranjia irĩ njerere. Ciagĩrĩirwo nĩ kwanjia ciĩ njerere. No twetĩkĩra cianjie cienjerere mũno mũno thĩinĩ wa boarding school, nĩ igũtũgia tondũ rĩu tũtihota gũtwarana wega. Koguo no tũtuĩkire mũndũ arĩkaga assembly igĩrĩ, agakorwo na assembly ya thaa 1 na ndagĩka na nuthu, na ũkanjĩrĩria ĩngĩ thaa 2 ya junior school, no ya senior school. No tũtireka ũguo, nĩ twarĩkanĩire atĩ nĩ tũkũhota kũmaingĩria thĩinĩ wa system ĩno ĩngĩ. Rĩu tũgĩ phase out aya me form 3 na form 4. 2028 rĩu tũgakorwo na cukuru njerũ rĩu ya senior school. Nä tågåkorwo tå gä cokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya, na ndĩrehoka nĩ ũraigua wĩ mũciari. By the way, Mr Irũngũ mũno araria na mũciari, tondũ aciari nĩ ithuĩ tũikarĩirwo nginya kwĩraga mwana ndũgũcagũra subject na ndũkwenda, na rũrũ nĩ rũciaro rwerũ. Mũhĩa wa Maina nĩ ndĩrona nake rĩu nĩ harĩria ambe atũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria. Kuma hau tũthi na mbere na kwaria ciĩgiĩ gĩthomo. Nyandĩkĩra SMS kũgerera 22989 twarie na Bwana Irũngũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale oigĩte ndaratiga wĩra kumana na ngukumio ya ciringi birioni 11 ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango wa ũrigitani wa SHA. Aikari a Mukuru kwa Njenga gũkũ Nairobi marenda thirikari ĩmarĩhe ngarama ya nyũmba ciao iria yamomorire mweri-inĩ mũthiru nĩguo gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ na nja ya bũrũri. Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer nĩ ambĩkĩte icera rĩrĩo rĩa mbere rĩa mũtongoria wothe wa Ngeretha gũcera bũrũri-inĩ wa China. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 21 o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere? Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Ngatha mwene Nyaga tũragũcokeria. Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie. Nĩ gũtwamũrĩra Kĩbakĩ ta Musa wa Ndũirũ. Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie. Rĩtwa rĩrĩ ta magathira Kĩbakĩ agĩgoka. Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie. Rĩu nĩ tumĩtwo ngombo-inĩ wa mũthũkũ mũirũ. Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie. Nĩ Kenya njerũ ĩ sama bao Kĩbakĩ amĩnyitĩte kĩongo ng'a ndĩngĩnyenyeka. Ĩna Kĩbakĩ titherũ nĩ kuga na gwĩka. Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie. Nĩ ta mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ ndĩngĩnyenyeka. Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie. Gĩthomo gĩa tũhũ kũnina ũrimũ bũrũri-inĩ. Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie. Warwara mũrimũ ũmũthĩ ndũngĩcuria taito. Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie. Nĩ Kenya njerũ ĩ sama bao Kĩbakĩ amĩnyitĩte kĩongo ng'a ndĩngĩnyenyeka. Cukura kũninwo Kenya mataũni-inĩ mothe. Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie. Ĩno nĩ ma nĩ Kenya njerũ, ĩno ti Kenya ĩrĩa tuoĩ nginya gĩthomo maũndũ nĩ merũ, na kũringana na ũrĩa ũraigua Mr Irũngũ agĩkwĩra maũndũ nĩ merũ na no kinya tũmakue na njĩra ya werũ. Rĩu ti thaa 2 na ndagĩka 41, thaa 3 thutha wa mohoro nĩguo ngwĩtanĩra ciringi 100,000 cia kerĩ. Rĩu twĩna Mr Irũngũ, oya thimũ yaku ũkũhihinya star 236 star 2 hash na wahota gwĩkora hihi nĩ ũkũhotana 100,000 cia kerĩ, kana hihi wĩhotanĩre ciringi 300,000 cia mũthia. Nĩ star 236 star 2 hash. Bwana Irũngũ, nĩ kũrĩ andũ marenda kũmenya rũhonge rũrũ rwa sports hasa rĩu aya nao magũthiĩ atĩa? Thank you Bwana Mucwe. Aya a sports nĩ mũthomere mwega mũno. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ aciari Nĩ maramaka makona ta ciana icio cioka cukuru gũthaka na matinoka cukuru gũthaka. Gũthaka no part ya gĩthomo kĩao, na ndĩciragia ũhoro wa maũndũ maita merĩ. Mwana ũyũ waku wamũrora wona atĩ nĩ mũthaki wa mũbira, nĩ arakũra nenda gũthaka mũbira, no wone hihi no ende gũtuĩka ndagĩtarĩ kana no ende gũtuĩka physiotherapist. Ũcio tũkũmũtwara eke art and sports, eke biology, na hihi eke kĩndũ ta French kana Germany, nĩguo mwana ũcio akĩrĩkia rĩ, no athiĩ agathake bũrũri ũrĩa wothe waragio kĩbaranja, na akĩrĩkia nĩ ekũhota gũthiĩ athome na atuĩke ndagĩtarĩ. Agatuĩka ndagĩtarĩ wa mĩthako kana agatuĩka physiotherapist. Na physiotherapist tũkoragwo nake ũrĩa ũkaga kũrora anake, anjĩraga we ndangĩhũta. Oima ũguo akiuma hanini ena ngiri ciake 10 anyihĩtie mũno, tondũ ona athiĩ kũrora mũndũ ena injury handũ, no nginya arĩhwo na ekũrĩhwo mbeca njega. Koguo hena ũcio, hena ũngĩ nake ũrĩa ũgũkorwo hihi e thĩinĩ wa performing arts. Na performing arts nĩ tũkĩmonaga maihũrĩte gũkũ. Rĩu nĩ athomithio atĩ ũyũ hihi nĩ actor kana nĩ actor kana actress, kũrĩa ũkĩrĩ na irĩtu. Wona athiĩ na kũu nja, nĩ ekũ act, no atuĩke hihi agent kana atuĩke kĩndũ kĩngĩ. Okorwo nĩ mũndũ ũyũ wa mathako, nĩ arathaka hihi basketball, no ende gũgatuĩka wakiri nĩgetha arũgamagĩrĩre athaki. Athaki. Koguo ũcio nake tũmũhe history na tũmũhe sports na tũcoke tũmuongerere hihi literature, nĩgetha ahote gwĩka maũndũ macio. Koguo tũngĩhota gwĩka ũguo rĩ, na tũnyite ũguo rĩ, ciana citũ igũthaka mũbira na ciĩke mĩthako ya ngerekano na cihote gũkora thĩinĩ wa career ciao. Harĩ ĩtagwo art and design kana fine art. Na fine art ngwĩciria andũ gũtirĩ, andũ aingĩ matiramĩciria, no ithuĩ nĩ tũmĩcirĩtie mũno na ciana citũ na nĩ anake. Tũrenda makĩrĩkia cukuru makorwo nĩ mathomithĩtio nginya gũthondeka ndwara. Ũmũthĩ airĩtu na atumia mathiĩ gũthondekwo ndwara, rwara rũmwe marĩhaga kuma 1000 nginya 2000, na ena ndwara 10. Koguo mwana ũcio angĩhota gũcithondeka, nĩ atobora. Nĩ 10,000 mũndũ ũmwe. Angĩthondeka andũ atano rĩ, ena 50,000 thĩinĩ wa mũthenya ũmwe. Na ciana icio tondũ nĩ ithomithĩtio art, tũrenda tũcithomithie maũndũ macio atĩ ona toimĩte no ahote kwanjĩrĩria gwĩthondekera mbeca. Ũngĩrora, ũngĩthiĩ Nairobi ĩno tũraikara, nĩ ũkuona andũ arĩa mathondekaga aingĩ nĩ akuma kũrĩa Rwanda na Burundi, nĩo mokaga gũthondeka, tondũ art ĩrĩa tũthomithagia ndĩrahũthĩka. Okorwo nĩ hina, mahote gũthondeka hina, okorwo nĩ njuĩrĩ mahote gũthondeka, okorwo nĩ graphics, rĩu ta gũkũ studio, makahota gũthoma graphics na makagĩa mũndũ ta rĩu ũrĩa in charge wa graphics gũkũ, agoka cukuru, agoka akamathomithia, tondũ nĩ mathomithio art basic rĩ, rĩu graphics, atĩ mwana ũcio no oke haha athondeke studio yume ũrĩa mũkwendaga, tondũ nĩ athomithĩtio art. Ĩyo ĩ thĩinĩ wa art and sports na nĩ njega mũno, na nĩ tũretĩkia nĩ gũteithia ciana citũ ona thĩinĩ wa graffiti iria ithondekagwo thĩinĩ wa matatũ, maũndũ macio, okorwo nĩ hina na maũndũ macio mangĩ. Aciari amwe matingĩenda kũigua ũhoro wa gũthondeka tattoo, no nayo no art. No art. Na nĩ megũthomithio maũndũ macio mothe nĩgetha mahote gwĩka maũndũ macio. Koguo nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ me thĩinĩ wa system ĩno. System ĩno ĩna maũndũ mega mũno, no nĩ tũraikara handũ tũkamĩthũkia, tũgeciria toguo ngugĩte atĩ no harĩa physics, chemistry na biology. Na physics na chemistry na biology iria athomithio rĩ, hihi nĩ cia andũ arĩa magathiĩ gũtuĩka oro ndagĩtarĩ na mainjinia magũthondekaga maũndũ kũrĩa igũrũ. No andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ guo mwene rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthoma subject ici ingĩ na ciĩho. Combination nĩ iraingĩrana kana kũrĩ imwe rĩngĩ mũranina, ta rĩu we ũkarora ũkona ĩyo nĩ yarega kũruta wĩra? Nĩ irarema kũingĩrana, tondũ kĩrĩa gĩgũtũma ireme kũingĩrana imwe nĩ timetable, tondũ rĩu ũngĩkora atĩ nĩ ciana igĩrĩ ciacagũra combination ĩmwe rĩ, nĩ ikwaga kũingĩra thĩinĩ wa timetable. No nĩ tũkũma guide wega, twakĩmera rĩu rĩ, angĩkorwo ndũkuona ĩno rĩ, No ũhote gwĩka ĩno na ĩgagũtwara thĩinĩ wa pathi ĩmwe, tondũ hena career wheel, atĩ wona wathoma kĩna na kĩna kĩngĩgũtwara kũna. Koguo harĩ imwe irarema kũingĩrana. Ciarema kũingĩrana, twakĩra mwana rĩu cagũra ngũrani hanini, na no igũgũkinyia kũrĩa ũkwendaga gũthiĩ. Nĩ kũrĩ na guideline ya kuma ministry atĩ rĩngĩ ciana ingĩaga gũkinya 10 kana 20, no cia combination ĩyo no mũnine? Ĩĩ, combination no nginya ĩkorwo na ciana 15. Koguo ĩngĩkorwo ndĩkinyĩtie ciana 15 rĩ, rĩu nĩ tũkũnina, no tũtingĩenda kũnina mũno, tondũ nĩ ciana, nĩ mwana. Tũtirenda kũrora thukuru, tũrenda kũrora mwana. Na kĩrĩa system ĩno yugaga nĩ atĩ every child counts. O mwana arĩ na bata. Koguo tũtikwenda kũrora ngurubu nene, tũkwenda kũrora ciana. Korwo no kũhoteke, tũngĩenda tũkorwo o mũndũ aroya kĩrĩa angĩenda kuoya. No kũmwe nĩ kũrarema, no mũno mũno tũrathiĩ na ũrĩa ciana irenda. Ĩĩ. Ta ici cia social sciences rĩ, itirĩ na ũritũ mũingĩ? Social sciences itirĩ na ũritũ mũingĩ mũno. Torĩa njĩrĩga kuga, social science ĩ maita merĩ. Ĩna humanities na ĩna languages. Languages nĩ nyingĩ, no rĩu kũkũringana na cukuru iria ĩnacio. Gwitũ twĩna French, twĩna German, twĩna literature in English, fasihi, na twĩna sign language skills. Koguo no acagũre o yothe harĩ thĩinĩ wa icio. Na icio nĩ njega ta mwana ũrathoma sign language skills, nĩ kuga no athiĩ nginya ona kũrĩa America na ahote kũmenya ũrĩa gũsign na the American Sign Language, tondũ nĩ athomithithio skills icio. No nyende hihi kũririkania aciari atĩ harĩa twĩkĩrĩtwo atĩ Gĩthweri kana Kenya Sign Language, Kenya Sign Language ĩyo ti ya mũndũ ũraigua, nĩ ya mũndũ ũrĩa ũtahotaga kũigua. Koguo no nginya arĩka Gĩthweri. Tareke by the way twambe tũke haha harĩ principal ũmwe ũrahũrĩire, na rĩngĩ no ũgwete tondũ rĩngĩ hihi gwaku gũtirakĩrĩ, atĩ last year nĩ kwarankĩtwo sign language mũndũ wekĩte. Kũratuĩka kũrĩ ciana rĩu irekire subject 7, Kenya Sign Language ĩmwe ĩrĩ yacio, no tondũ nĩ maiguaga rĩ, ĩraeherio. Rĩu kĩgeranio kĩao kĩrateanĩrio. Harathiĩ atĩa rĩu hau naho? Nĩ hagĩire na gathĩna kanini, tondũ ngwĩciria andũ matiahotete kũnyita atĩ Kenya Sign Language yarĩ ya andũ arĩa mataiguaga. Nĩkĩo mahetwo Kenya Sign Language. Koguo andũ angĩ makĩmĩoya makiuga nĩ subject ĩmwe harĩ subject cia toiga group 4, group 5. Mamĩka rĩ, nayo Kenya National Examination Council ĩkiuga Kenya Sign Language nĩ language. Rĩu ndũngĩtarĩrwo language ithatũ, ndũngĩtuĩka atĩ ũreka Gĩthũngũ, ũgeka Gĩthweri, na ũgeka Kenya Kenya Sign Sign Language. Language. Koguo rĩu makĩrwo aca, ĩno onokorwo nĩ mwathoma rĩ, nĩ mũkũheo grade yayo, no ndĩgũtarwo harĩ grade yaku, tondũ yarĩ shortcut ya andũ kũgĩa na marks njega, tondũ Tondũ mũndũ ũrona ndĩarĩ nditũ mũno we. Mũndũ ũrona na mũndũ ũraigua rĩ, gwĩka Kenya Sign Language nĩ raithi mũno, tondũ rĩu ona ũgĩcaini rĩ, ũrĩcainaga ũkĩaragia. Koguo nĩ gũkorwo ĩ hũthũ mũno. Koguo Kenya National Examination Council makiuga for the first time o gũtigwĩkwo ũguo. Koguo nĩ harĩ ciana iragĩire thĩna, na ũcio no thĩna wa thirikari, tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo merĩte andũ mbere, nĩgetha ciana icio itigatuĩke cia gũcaba, tondũ nĩ harĩ andũ maragiĩkire mũno. Nĩ njũĩ nginya cukuru macokire gwĩka subject matete marĩ form 2 mamĩke form 4, na matinagĩka wega tondũ matirakĩmĩthomete. Koguo ũcio nĩ thĩna ũrarĩ ho. Na nĩkĩo ngwendaga kũririkania aciari, ona ĩno Kenya Sign Language ndũkũmĩka handũ ha Gĩthweri, no akũrĩ mwana waku ndahotaga kũigua. Na hau bwana mũcio, nĩgetha ndikae ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, nĩ tũrĩ na ciana nyingĩ mũno ciĩna mathĩna, ciĩna mawathe, no ta aciari tũtiĩtĩkagĩra atĩ ciana citũ ciĩna mawathe. Na ciana icio ingĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo KISE, nĩ megwĩkwo assessment na nĩ gũteithia. Mwaka ũcio ũrathirire tũrarĩ na ciana igĩrĩ. Ũmwe arĩ na kĩndũ gĩtagwo dyslexia, ararĩ form 4. Twamũmenyire e form 1, tondũ okorwo ũguo eka kĩgeranio gĩake kĩa mbere kĩa physics anyitire 3%, na nginya ngĩreherwo karatathi. Ndakarora ngona nĩ aranyita, no arora ũrĩa arandĩka rĩ, Ngiuga ũyũ no akorirwo na dyslexia. Aciari magĩtĩkĩra marĩ ega mũno. Agĩtwarwo Kise, akĩoneka nĩma ena dyslexia. Na akĩheo kandi ya special needs. Nĩ ararĩkirie na aranyita grade ya C, na tũrakena mũno tondũ mwana ũcio korwo tũtiamuoire ũguo angĩrateirwo tondũ egũthoma. Harĩ ũngĩ nake ũrarĩ na thĩna wa neuro, thĩna wa nerves ciake. Koguo nĩ aragũaga mũno, ararĩ epileptic, arĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ũcio narekire wega mũno tondũ anyitire B minus na aranyita A thĩinĩ wa drawing and design, ona arĩ na special need. Koguo nĩ kũrĩ na ciana nyingĩ mũno cigĩtwo mũciĩ na ciĩna special needs. Ona angĩ tũtuaga matingĩthoma, no gũtirĩ mwana ũtangĩthoma. Thĩna nĩ atĩ hihi ena dyslexia kana ena thĩna ũngĩ. Reke tũmatware Kise. Kise ĩrĩhagwo nĩ thirikari na ĩna equipment nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ gũteithia ciana citũ nĩgetha tũtikamaige mũciĩ ona aya mena thĩna wa kũigua, tondũ no ũkorwo thĩna ũcio ti mũnene. Koguo tuaga nĩ kũng'athia arang'athia, no mwana ũyũ ndaiguaga, na rĩu ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka Kenya Sign Language. Na rĩu ta rĩu ona ngĩrora TV-inĩ rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũiguaga na nĩ arataũra kana ona mĩcemanio-inĩ mĩnene ta ya president ũyũ ndarĩ na rũtha rũu rwa kũmĩka, tondũ rĩu no wĩra angĩona. Ũcio egũthomithio sign language skills. Ndegwĩka Kenya Sign Language. Egũthomithio sign language skills. Koguo Kenya Sign Language nĩ kapati kanini ga sign language skills. Nĩ ta hihi topic ĩmwe kana igĩrĩ. Acoke athomithio internationally, tondũ Kenya Sign Language nĩ ya Kenya. Rĩu no ririkane hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na presidential candidates, rĩu mũndũ onanagia ũmwe, one of the politicians akonania maitho manene, tondũ ĩyo nĩ Kenyan. No rĩu athomithio Kenya Sign Language, I mean sign language skills, ũcio rĩu gũkorwo na atĩ no ataũre kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Oh, Kenya Sign Language nĩ ngũrani na sign language skills. Ĩĩ. Sign language skills nĩ nene, nĩ wide. Kenya Sign Language nĩ part ya yayo kanini. Koguo ũyũ ũrataũra Kenya rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo oĩ sign language skills. Nĩ wega. Rĩu twatigaria ndagĩka 6, taria wega na mũciari wothe wĩna mwana grade 10 na anakorwo na mwana ũngĩ wĩna harĩa kabere, na kĩrĩa gweterera ngũrani ya ciana ici cierĩ, na kĩrĩa gweterera nginya atwara mwana thukuru. Thank you, bwana Mũcũhe. Nĩ ngwenda kuga wa mbere, ciana cia 844 na ciana cia CBE nĩ ngũrani mũno mũno. Tũraima handũ tũrathomaga atĩ gũthoma nĩ kũhota kũ memorize, rĩu ũgakĩhĩtũka, no ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ na skills. Atĩ ũgakora engineer wa mechanical ndangĩhota kũmenya thĩna wa ngari yake nĩ ũrĩkũ. No rĩu arĩa tũrathomithia thaa ici nĩ andũ megũkorwo na skills nyingĩ mũno. Na rĩu nĩ hĩndĩ me kũrĩa gwa gwĩkĩrwo skills, tondũ rĩu me junior school ĩrarĩ foundation. Koguo mwana ũcio agĩũka nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo oĩ maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ wega tondũ nĩ marutĩirwo wĩra mwega mũno. Ta rĩu arĩa maroka boarding nĩ moĩ kwĩhũrĩra nguo, nĩ moĩ kwĩbanga, nĩ moĩ kwĩĩkĩra maũndũ, matihana ta arĩa marokaga thĩinĩ wa 844. Wakora mwana ũcio atũrĩte ekĩirwo maũndũ, ndahotaga kwĩĩkĩra. Koguo mũciari no nginya eharĩrie atĩ nĩ mwana ũĩ kwĩĩkĩra maũndũ. No ũguo naguo noguo megũkorwo mena ciũria nyingĩ, ũguo no gũkorwo noguo megũkorwo me meyũĩ wega mũno, atĩ wakũmera atĩ wĩke ũũ, nĩ egũkũria ũranjĩra njĩke ũũ nĩkĩ, nĩgetha ũmatarĩrie. No mũhaka twĩharĩrie atĩ ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkũria ciana citũ, na system ĩno nĩ njega mũno. Ũrĩa ĩkĩte nĩ atĩ tũrĩ harĩa tugaga twĩna teething problems. Rĩu nĩ magego magĩkũra, kana nĩ bũrũri ũgĩkũra. Bũrũri ũgĩkũra no nginya ũkorwo na mathĩna maingĩ, na ta ũrĩa mũco mũririkanagia maita maingĩ, thirikari ndĩrĩ mwana, thirikari ĩ macukuru. Koguo na yamwĩra ona twerwo atĩ anga nĩ tũraruta mbeca cigana, kĩndũ kĩmwe tũkoretwo tũkiuga nĩ atĩrĩrĩ, bana mũcwe, thirikari ĩkiuga nĩ yaruta birioni cigana ũna, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, twaheana mbeca cigana ũna o mwana. Ĩtige kuoneka birioni atĩ 44 billion. Nĩguo. Nĩ twĩrwo o mwana aheo mbeca cigana, tondũ ta rĩu bithi ĩrĩa tũheagwo, atĩ twĩragwo nĩyo tũrahũthĩra rĩ, ũkoraga atĩ mwana arendwo ahũthĩre ciringi 80 o mũthenya. Ĩyo nĩyo ranji, nĩyo sapa, nĩyo breakfast, nĩyo kũrĩha thitima, nĩyo kũrĩha mũruti wa wĩra, ciringi 80. Ona tondũ thukuru nyingĩ nĩ kĩraya mĩgate rĩ, ũngĩtara mũgate na cai rĩ, nĩ ciathira. Nĩ ciathira. No tũtuagwo no tũhote gũ survive na icio. Na thĩna ũcio no nĩ mũnene. Koguo twakinya system ĩno rĩ, nĩ njũĩ junior secondary andũ maretagio ngũkũ, mamĩkaga bani atĩ maretio ngũkũ nĩgetha moke meke atĩ. Rĩu ithuĩ tigwĩtia ngũkũ ĩ, no maũndũ digital na support ĩrĩa ĩrabatarania no mũhaka aciari maheane nĩgetha system ĩno ĩhote kũrũgama wega. No tũngĩtĩkĩra kũ support, rĩu tũgũthiĩ ti gũthiĩ ciana gwetha wĩra, nĩ ciana ikahota gũthondeka mawĩra, atĩ mwana waku agĩthoma electricity nĩ ekũhota gũka agũthondekere thitima, nĩ ekũhota gũka ona agũcinĩre kĩndũ. Agĩthoma woodwork nĩ ekũhota gũthondekera metha njega mũno, ona agũthondekere itĩ. Ta rĩu niĩ project yakwa ĩrĩa ndĩreciria nĩ atĩ nĩo magathondeka stool citũ cia rabu. Ĩ Arĩa project magwĩka yao, woodwork. Arĩa megwĩka woodwork. Koguo nĩ megũtũteithia mũno, tũtige gwethaga andũ atĩ wetha plumber, ũgakora mũndũ wa gũthondeka maĩ ndaroneka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩka ũguo, na arĩa maroneka mareka kĩndũ gĩtagwo apprenticeship, mũndũ wagũire kĩgeranio nĩwe ũrerwo ũguo. Koguo tũrathiĩ, niĩ harĩ niĩ tũrathiĩ system njega mũno, tondũ system ĩyo tũrarĩ nayo, ndanagĩa thĩna na ndanauga maita maingĩ mũno atĩ KCPE, KCSE yugaga average Kenyan nĩ mũndũ wa D. In fact, ona ndĩreciria Modi rĩ, namba ĩrĩa ĩrĩ repeat. Modi nĩ D minus. Yani na D minus. Ĩĩ. Nĩ ũguo. Mean nĩ D. Koguo average Kenya nĩ tũikarĩte haha, nĩ kuga ithuothe tũrĩ andũ a D, na ũngĩra Kenyans nĩ andũ a D mekuga nĩ wa maruma. No ũguo nĩguo KCA ĩkoragwo, KCP ĩkoragwo, KCSE ĩkoragwo, atĩ ciana 50,000, tondũ nĩ 47,000, to the nearest nĩ 50, manyitaga E o mwaka o mwaka. Harĩ cukuru ndĩrĩ na principal ũmwe mũrata wakwa wa cukuru ĩtagwo Mwiki Secondary, no wega ngĩmuge, harĩ mwana wake ũmwe ũranyitire E, na mwana ũcio arĩnjĩstire kĩgeranio, akĩaga gũka cukuru. Akĩũra. Hĩndĩ ĩrĩa okire gwĩka kĩgeranio rĩ, mwarimũ akĩmũria, "Ũtũraga kũ?" Kĩmũra, "Niĩ rĩ, aciari akwa nĩ makuire. Kũrĩa ndĩrarĩ rĩ, ndonire no ndingĩona nginya gwa gũkoma tondũ nĩ day school. Koguo niĩ rĩ, ngĩthiĩ kwĩruta gũthondeka thimũ. Koguo rĩu niĩ thondekaga thimũ na nĩ thondekete wega mũno. Rĩu ona nĩ nyandĩkĩte mũndũ ũrĩa ndĩratigire hakwa nĩgetha njũke gwĩka kĩgeranio. Na rĩu nĩ njũĩ gũthondeka thimũ, ona ũngĩndehere ĩno yaku mwarimũ, nĩ ngũgũthondekera na yagĩre." Mwana ũcio aranyitire E, no mwana ũcio nĩ mũthondeki wa thimũ mwega mũno. Na arĩ na No na physics aranyitire E. Mũtũrĩre wake ti Mũtũrĩre wake ti ona hanini. Koguo hau tũrarĩ na system ĩtararĩ njega, ĩra condemn ciana nyingĩ mũno. Andũ marahota kwĩĩkĩra maũndũ, no thĩinĩ wa system ĩno gũtirĩ mwana ũgũkondemwo. Ona thĩna ũmwe tũragũire kĩgeranio nĩ gũtua atĩ ciana iria cianyita approaching expectations, atĩ ciana icio ti njũgĩ, atĩ mwana anyita, tondũ rĩu tũrenda kũigua EE, exceeding expectations one. Rĩu hau nĩho tũrenda kũigua. Rĩu ona ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩroiga atĩ mwana wa STEM wothe no mũhaka ahote gwĩka mathabu rĩ, ũgeciria niĩ wakwa anyitire meeting expectation ĩ, koguo ũcio ndangĩka mathabu. Meeting expectation nĩ kũhĩtũka. Koguo twĩtĩkĩre atĩ ciana ciothe citihanaine. Njugaga ũngĩra nyamũ ciothe icindane kũhamba mĩtĩ rĩ, njogu ndĩngĩkahamba mũtĩ, koguo ĩngĩgĩragwo nĩ ngĩgu. No rĩu thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, o mũndũ, o mwana a encourage kĩrĩa oĩ, nĩgetha tũhote kũruta andũ ega megũkũria bũrũri ũyũ. Nĩ wega, bwana Irũngũ, mathaa maitũ nĩ mathira, na nĩ ndĩgwĩtaga ndĩkuo, nĩ ndĩgwĩtaga rĩmwe oro mweri nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ. Thank you. Asante sana. Tuma na bwana Irũngũ, akoragwo arĩ chief principal kũrĩa The Highway High School, na nĩ njũĩ rĩu wĩ mũciari nĩ wataũkĩrwo nĩ maũndũ mothe. Rĩu haha tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina. Thaa 3 nĩ arĩkia gũkorwo ĩkĩhanda, na hĩndĩ ĩno ĩrehanda akĩrĩkia tu nĩguo gũkorwo ngĩtanĩra mbeca cia kerĩ, ciringi 100,000 irũmĩrĩirwo nĩ 300,000. Oya thimũ yaku, nĩ *236 *2#, wahota gũkorwo nĩwe ũkwĩyonera mbeca ici. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. 98.9, 98. Rũcinĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuga ndaratiga wĩra kumana na ngukumio ya ciringi birioni 11 ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango wa ũrigitani wa SHA. Aikaria mũkũrũ kwa Njenga gũkũ Nairobi marenda thirikari ĩmarĩhe ngarama ya nyũmba ciao iria yamomorire mweri-inĩ mũthiru. Na nja ya bũrũri, Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer nĩambĩkĩte icera rĩrĩa nĩrĩo rĩa mbere rĩa mũtongoria wa bũrũri ũcio harĩ mĩaka 8 agĩcera bũrũri-inĩ wa China. Watu wanakuja wa ile mrengo ingine, wanajibebea maguns, wanaenda kwa kanisa. Ate mundu ngekuira nguni ya kumubura kanitha-inĩ, mebia meto mebia especially kanitha-inĩ. Those are money lost in the sense that they have claimed we have found them. Kweli is it fair mukauga mbia nĩ njie na nĩ tũrarĩha, watwara mũrwaru ũkerwo ũrĩhe mwaka mũgima, ũgacoka thutha wa mwaka mũgima warĩha mbia icio itinateithia mũrwaru na nĩ akua. No nau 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 marĩkĩtie kũnyita ta ekũwĩrwo kana nĩ gũthiũrũrũka ũrĩa mũndũ eraga ngui ĩrũme mũting'oe wayo ĩgathiũrũrũka na ndĩkaũkinyĩra tondũ ũtumĩrĩirwo mwĩrĩ-inĩ wayo. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ makũmithĩtie na njĩra nene ngukumio ya ciringi birioni 11 ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale oigĩte arũgamĩrĩri a thibitarĩ ngũrani iria ikuruhanĩtio na ũcuke ũcio nĩ marathuthurio nĩ mbũtũ ya ũtuĩria DCI muoroto-inĩ wa kũmahingũrĩra thitango igoti-inĩ. No matũũra-inĩ ya Kenya maroiga nĩ kĩeha kĩnene kuona mbeca iria mahinyĩrĩrĩkaga kũrĩhĩra SHA mwaka mũgima rĩu nĩ irĩkĩtie kũrĩo heheto. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Adan Duale augĩte makĩria ma ciringi birioni 11 ciũrĩte kũgerera ũhenania rũhonge-inĩ rwa SHA harĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe hamwe na ma thirikari mahũthĩkire kũiya kĩgĩna kĩu kuma mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2024. Those are money lost in the sense that they have claimed we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money. Duale augĩte mbeca nyingĩ ciĩtwo kũgerera mathibitarĩ kũheana rekondi cia maheni kũrĩ SHA harĩa arwaru aingĩ merĩkanaga gũkorwo mamũkĩrire motungata ma gũthĩnjwo, ĩndĩ akiuga thirikari no ĩthiĩte na mbere na gũthuthuria mathibitarĩ matiganĩte. I have the whole list. The biggest junk is the private hospitals, followed by the county hospitals, followed by the National Referral Hospital, including Kenyatta, MTRH. Nĩ ndeto ĩrĩa mũingĩ ũkũmithĩtie na njĩra nene, aikari mwena wa Moro makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmaĩrĩria gũikia ngono arĩa makuruhanĩte njama-inĩ ĩyo. Kweli is it fair mukauga mbia nĩ njie na nĩ tũrarĩha, watwara mũrwaru ũkerwo ũrĩhe mwaka mũgima, ũgacoka thutha wa mwaka mũgima warĩha mbia icio itinateithia mũrwaru na nĩ akua, mũcoke tũigue atĩ nĩ kũraiywo mbeca. Duale akoretwo kanua ka mbere kuga ũrĩa SHA ĩrarĩha, na ithuĩ wananchi nĩtũgeretie kuga SHA ndĩrarĩha, makauga nĩ ĩrarĩha. Rĩu mbeca icio ciothe ambĩrĩria gũtuĩria nĩ atuĩria deals iria mareka kũu thĩinĩ wa ministry yake. Matetetie ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, makĩenda Minister Duale kũgatha kamba na kũrũnga ministry ĩyo. Nĩ makinya marĩkũ thirikari yoete kuma hĩndĩ ĩyo, na no atwĩre no nau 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 marĩkĩtie kũnyita ta ekũwĩrwo kana nĩ gũthiũrũrũka ũrĩa mũndũ eraga ngui ĩrũme mũting'oe wayo ĩgathiũrũrũka na ndĩkaũkinyĩra tondũ ũtumĩrĩirwo mwĩrĩ-inĩ wayo. Aici aya othe a mbeca cia mũingĩ me thĩinĩ wa ministry icio. Nĩ gwĩkwo ũthuthuria kũmenywo kũrĩa mbia ciorĩire rĩ na nĩ cia mũingĩ rĩ, cirutwo ireherwo mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ akinyĩrĩirie atĩ ndaratiga wĩra kumana na ndamathi ya ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango wa ũrigitani wa SHA. Aroiga thirikari nĩ ĩrakũranĩire ngukumio kumana na mogarũrũku marĩa